Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were under, detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Karua gũkũmithia thirikari ya Tanzania nĩ kũmũhamũrithia athiĩte kuo e wakiri wa Tundu Lissu. Munini wa president kuga rĩu tabarĩra nĩ cigũcokereria thutha wa ene kandarathi kũrĩhwo. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies, ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wetu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanazunguka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anatukosea heshima sana kama watu wa kwake, watu nawekwa ndege. Gachagua kuorota wabici ya president na ya munini wake akiuga nĩ kwa ungumania ũkomete. Ngatha cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria kona-inĩ ciothe. Ningĩ gũthomera ngĩtwo wa Karũra wa Nyũtũ nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Na tukiambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa People's Liberation Party PLP Martha Karua nĩ ahamũrithĩtio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ kĩa hinya na ndege. Karua hamwe na mawakiri angĩ marathiĩte Tanzania marĩ ageni a kĩama kĩa mawakiri kĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro magĩthiĩ gũthũrima ũrĩa cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania Tundu Lissu ũrathikĩrĩrio. Karua nĩ akũmithĩtie thirikari ya Samia Suluhu na nĩ ũndũ wa kũmahamũrithia na agakorwo akiuga macio ti matua mwega. Twamũkĩre riboti ĩyo. Martha Karua ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Liberation People's Party PLP akoretwo arĩ wakiri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ihinda iraya na nĩ arĩ ngumo ya gũtetera arĩa hatĩrĩrie kana matarona kĩhoto ona marũmĩrĩre watho. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte kĩama kĩa mawakiri kĩa mabũrũri ma Afrika irathĩro kĩmũnyite ũgeni bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩguo arũmĩrĩre ũrĩa cira wa Tundu Lissu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Tundu Lissu nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa Chadema bũrũri-inĩ wa Tanzania na nĩwe ũkoretwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro akĩng'ethanĩra na ũtongoria wa President Samia Suluhu. Mweri wa kana mwaka ũyũ Tundu Lissu nĩ aikirio ngono akĩgwetanio na ihĩtia rĩa kũgeria kũgarũra thirikari. Ihĩtia rĩu rĩumanire na mĩario yake ya kuga kwaga gũkorwo na mogarũrũku harĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩnene Tanzania gũtigakorwo na gĩthurano. Bũrũri wa Tanzania ũgatabania gĩthurano kĩnene mweri wa 11 mwaka ũyũ na Tundu Lissu nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matanyĩtwo gũkang'ethanĩra na President Samia Suluhu. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were under, detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Arĩ hamwe na mawakiri Gloria Kimani na Lynn Ngugi arĩa onao matetĩkĩrĩtio kũrũmĩrĩra cira wa Tundu Lissu. Karua nĩ amenereirie President Suluhu nĩ kũgiria mawakiri marute wĩra wao rĩrĩ itanya rĩa mabũrũri ma Afrika irathĩro arĩ kũrutithania wĩra hamwe honge-inĩ ciothe. We have not committed any criminal offense, nor are they alleging that we have committed any offense, whether here at home or in Tanzania. Nĩ thiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wa mabũrũri ma Afrika irathĩro manyite itemi ithurano-inĩ cia mabũrũri mao na kweheria atongoria arĩa maragarara watho wa gatiba. Tanzania will have presidential elections in October this year. The main challenger to Mama Suluhu is Tundu Lissu. So clearly, the CCM authorities and their candidate, Mama Samia, are subverting the law to lock up the main contender. Karua nĩ ũmwe wa mawakiri arĩa makoretwo magĩtetera mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Uganda Kizza Besigye ũrĩa nake ũkoretwo Ngeretha rĩrĩ Uganda ĩtanyĩte gũtabania gĩthurano mweri wa mbere mwaka twerekeire. The East Africa Treaty obliges all the states to follow the rule of law. Following the rule of law means, according to Tundu Lissu, a fair and impartial trial. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akomithĩtie gĩko gĩa Karũa gũcokio bũrũri-inĩ, akiuga mahinda ma gwathana na gĩthũri na kwagarara watho wa gatiba nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩkĩtie kũrĩha ene kandarathi othe nĩguo macoke mawĩra mao ma gwaka barabara ciothe iria cirũgamĩte arĩ hamwe na barabara cia gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ. Munini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩrĩ gũkoretwo na inegene rĩa aikari a kũndũ gũtiganĩte kĩrĩma-inĩ makiuga ene kandarathi nĩ marĩkĩtie kweheria matinga mao mothe kũrĩa marakaga. Ihinda-inĩ o rĩu ambunge a thiriti a thirikari nĩ mateteire mũbango wa kũhũra ikundi njeki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio mbũkĩrĩra ũkĩrĩkana nĩ wĩitangi wa mbeca kũrĩ mũingĩ, makiuga mbeca ici itikoragwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa thirikari. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. O rita rĩngĩ thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrĩhĩte ene kandarathi othe mbeca ciao nĩguo marĩkie tabarĩra ngũrani iria cikoretwo cirũgamĩte arĩ hamwe na barabara cia Mau Mau gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Munini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ Gatũndũ ya mũhuro. Tumepata pesa na tutakamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Ndio umesikia Kagombe akisema contractor mmoja amekuja jana, mwingine anakuja next week. Tumelipa all the contractors. Walikuwa tu wameomba mvua ipungue kidogo kwa. Onake minista wa uruti wa wira wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩaria arĩ Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ atĩ thirikari ndĩrabucia harĩ kũrĩkia tabarĩra ciothe iria cirũgamĩte. Wa Jamhuri ya Kenya kupitia serikali yake na cabinet yake is extremely committed to ensure all the projects which are in this constituency are fast-tracked. Zile ambazo zimekuwa zimekwamuliwa. Akĩaria hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra ikundi makĩria ma 80 njeki Gatũndũ ya mũhuro, Kindiki athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra ya kwarahũra ikundi citiganĩte cia matũũra-inĩ kĩwonjoria, akiuga atĩ rĩu ona nĩ ĩkũrutwo icigo-inĩ cia ũmbunge na ĩtwarwo wandi-inĩ ciothe cia bũrũri nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩgĩte na umithio. Katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya biashara 70, biashara ngapi zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Abunge arĩa maranyita thirikari mbaru magĩitĩka gũtetera mũbango ũyũ makĩregana na mĩario ya kũũtũngia mbũkĩrĩra ya kuga atĩ nĩ wĩitangi, ĩndĩ makiuga atĩ nĩ hĩndĩ thirikari ĩrahingia kĩĩranĩro kĩrĩa yerĩire Akenya gĩa kwarahũra ikĩro ciao cia mĩtũrĩre matũũra-inĩ kũgerera mũtaratara wa bottom up. Tũrĩ tuona thirikari ĩngĩ yũkĩte gwĩciria ũhoro wa mũndũ ĩkauga ngurubu ĩno nĩ tũkũmahe mbeca, nĩ mũrĩ muona? Tũrĩ tuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere. Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa sababu haya mambo ambayo wamekuwa wakifanya katika jimbo hili la Kiambu yamefaidi watu wengine, wengi wamefurahi sana. Mana maundu maria twamereire koguo hatiri kindu kiratuma tutige guthie na mbere na ko tutiroka tungirerwo ni mbeca turaria na kuu nja, no riu ihinda riri ritugite tuguka kuri andu aitu. Ni kuonania bottom up ino ti ati ni hindi irokire, it was there hindi tuigaga kazi ni kazi, pesa mfukoni. Gutiri mundu agiriirwo ni gutwira tutige thirikari iria tunayo tuthie tugacenjie ringi. Ikundi iria cihũrĩtwo njeki cikĩgathĩrĩria mũbango ũyũ. Kũgĩkwo campaign gwatuĩkaga ĩno nĩ thirikari nĩ ya mama mboga na ya boda boda, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraigua nĩ manjĩtie gũtwĩciria nĩ twanjĩtie gũkena na tũkaiga moke mũno. Ningĩ andũ a mũbira nĩkĩo ngũhutia mũno nĩ tondũ nĩ makoretwo na challenges nyingĩ mũno, magakorwo matirĩ na mĩbira, matirĩ rĩngĩ ona angĩ mathakaga na iratũ citarĩ cia mĩbira. Rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũcokereria kwa waki wa mabarabara gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũingĩ ũrĩ na wetereri mũnene amu kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtikoretwo gĩgĩkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mainjinia bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũrĩha mathirĩ mayo kũrĩ injinia arehete mawĩra amu gũcererithia marĩhi maya gũtigĩte namba nene yao matarĩ na mawĩra. Magikĩrĩtana kũrĩ thirikari kũhĩka kũrĩha makontrakta arĩa marĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte cia thirikari. Oho nĩ morĩtie matikahingagĩrĩrio na nja rĩrĩa kambuni cia mabũrũri ma na nja wa bũrũri iraheo tabarĩra nene nene nĩguo mathome nacio ũndũ ũrĩa magũkorwo makĩũhĩgithia ũtaaramu wa mainjinia bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Wagagu wĩgiĩ gũcererithio kwa marĩhi kũrĩ ene kandarathi arĩa marakinyania tabarĩra cia thirikari nĩ wambĩrĩirie kũhiũhĩria itugĩ arĩa makoragwo marorete igũrũ honge cia waki, ũrĩmi, maĩ gatagatĩ ka ingĩ ikĩro-inĩ cia mainjinia. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa mainjinia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ngwatanĩro ya mainjinia bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na amemba 13,000 yugĩte mainjinia makĩria ma 6,500 matikoretwo marĩ wĩra kũrũmĩrĩra mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo kũrĩ arĩa mamandĩkĩte. We do know that there are so many other projects in water sector, energy sector that are stalling, and our colleagues are out of work because of pending bills. And so it's another thing we have raised and we continue to raise. Magĩthing'ĩrĩria bata wao gũkuruhanagio waki-inĩ wa tabarĩra nene iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere nĩ ene kandarathi kuma mũrĩmo, mainjinia aya marauga o gũtigagwo nja tabarĩra-inĩ ici nĩ kũracũngĩrĩria bũrũri hathara rĩrĩa ene kandarathi acio megũka na mainjinia ao na magacoka nao matagaĩire aruna ao gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. And we saw the head of state sign several agreements in China a couple of weeks ago. We want to see engineers involved in implementation of these infrastructure projects. It beats logic to have SGR done from Mombasa to Naivasha by Chinese, and we have no technology and knowledge transfer so that from Naivasha to Malaba it is also done by the Chinese. Ona ningĩ nĩtũrageria kuona kana no to create opportunities kuma na nja. Engineers aitũ no mahote kũruta mawĩra na nja, kũrutĩra makambuni ma engineering mawĩra, makambuni macio me na nja wa bũrũri o marĩ o gũkũ Kenya. Na ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ ũracokereria, nĩ morĩtie thirikari kũigithia waki-inĩ wa iganda na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũthondeki wa indo nĩguo gũtura mĩeke ĩtarathira ya mawĩra. Twĩna MOU na county of na Council of Governors tugeria kuona kana no to improve framework iria cia county-inĩ nigetha tugerie go create more opportunities. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake rĩu maraiga mbeca iria igayagĩrwo thingira wa iregi wabici-inĩ ya mũnini wake oro hamwe na honge cia ũgitĩri nĩcio thikũ ici thirikari ĩratahia gũthiĩ kũgaĩra mũingĩ matũũra-inĩ na gũciungumia. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga Murang'a, atongoria aya rĩu maraiga kwĩna mũbango wa thirikari gũkaiya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ egwĩkinyĩtie igongona rĩu na atũharĩrie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Joy Christ the Church mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩerũ kĩa DCP Rigathi Gachagua hamwe na mbũtũ ya atongoria arĩa mamumaga thutha ya mbire hema kiumia. Na rĩu Rigathi na atongoria aya makĩarũka thirikari na makĩria President William Ruto na mũtongoria wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei arĩa marauga maratongoria kũhũthĩra bajeti ya honge itiganĩte cia thirikari ũru, akiuga mbeca iria cibangĩirwo kungumio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ cirahithanio bajeti-inĩ ya honge ici. Tondũ mũndũ ũcio ena mbeca ikoragwo na container ya fiti 40 irehagwo mbeca na kĩmwe ĩtagwo forklift. Kana mũkara koyaga ũguo akĩrehaga mbeca icio ciothe nĩcio icio ũraigua. Head of public service kazi yao ni micromanaging everybody including ministries and corporations. Sasa ametoa orodha kwamba hakuna wizara itafanya hata procurement bila kumjulisha. Igoka bilioni 281, yani urenda kuga munene wa bũrũri arenda gũka kũngania mbeca kuma kũrĩ ithuĩ acoke acioe ciothe acoke kũrĩa State House nigetha aheanage na katoni ũguo iraheanwo na mbeca itiratũmwo thĩinĩ wa macukuru na itiratũmwo mathibitarĩ gũtirĩ mbeca. Bara ici citũ cia Mau Mau cingĩacost 6 billion only. Tũgĩthiĩ tũgĩkĩra Hustler Fund bilioni 67, which means there was no will. Gachagua augĩte mũhiano mwega nĩ wĩici wa mũgũnda wa mũtitũ wa Ngong'u barabara-inĩ nene ya Ngong'u kũrĩa kũrakwo mũkawa wa riri mũtitũ-inĩ ũcio mũingĩ ũtoĩ, akiuga ũrakwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, Rigathi akiuga mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩyumĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kĩngĩiywo nĩ ĩrahũthĩrwo ũru nĩ atongoria thirikari-inĩ kũgeria kuonania ta arendekithia gũgakorwo na ngahĩha. Mr. President, why people are concerned that this election may not be free and fair is that yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josephat Nanok, who is your deputy chief of staff. Tunayo habari kwamba wanaenda, watu wake wanaenda katika vyuo vikuu wakiandikisha wanafunzi, wanachukua majina ya wanafunzi na nambari zao za vitambulisho. Hizi empowerment mnasikia kuna wananchi wanaambiwa waandike majina yao hapo na nambari za vitambulisho. Tunaelewana? Na tunashuku kwamba wanataka wale ambao wameandika majina yao na nambari zao za vitambulisho, wanataka wahamishe kura zao huku kwetu, kwa sababu Ruto anajua hana kura huku. Na haha atongoria acio magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩao kĩa DCP makĩũria Rigathi gũgatigĩrĩra nĩ gĩgakorwo na waragania. Gatanga tũkũmĩhaka marangi ta marĩa twahakĩte wa UDA na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũkunywo tondũ ĩ mũthoni witũ. Koguo tũrute wĩra uko mbere, tutatangaza vile watu wanataka going forward. Gachagua hamwe na atongoria aya mamumaga thutha mathiĩte na mbere na kũnyanya wũitangi wa mbeca cia bũrũri oho makĩhũrĩra ndebe kĩama kĩerũ kĩa DCP. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Chege, Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare ni kabagara ya ngima na cabaci ni kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ithuĩ nĩ twarĩ na gĩtĩo kũrĩ anene aitũ na bamĩrĩ itũ, na noguo tũrĩ. No rĩu we ona thoni ndũrĩ, na we ũkauga. He variety ĩrĩa njega na ĩtagwo purple. Ĩrutaga kĩro kĩa purple. Nĩwona kĩro gĩkĩ kĩna ka purple. Na rĩu ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ best. Nawe wanjĩrĩte atĩa? Ũrenda tũkahikania karĩ thutha wa mĩaka igana? Nĩ wega niĩ thaa ici ndĩ student. Hagia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte matiraiyũkia mũbango wa thirikari wa gũcokanĩria kĩgĩna gĩa kũhũra ikundi njeki kũhotithia mbeca iria itaramenyeka kĩhumo gĩacio, o rĩrĩ thirikari ĩremereirwo kũgomithania tabarĩra cia bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria thutha wa igongona kanitha-inĩ wa Pillars of Worship Banana, Kioni augĩte mũbango wa kũhotithia mbeca cia ikundi matũũra-inĩ na ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na kumwo thutha nĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ, akiuga ũrahũthĩrwo kĩũteti na ndũrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ mũingĩ. Kioni akinyĩrĩirie atĩ kĩama kĩa Jubilee kwa ihinda rĩrĩ kĩrũgamĩte na minister wa tene Fred Matiang'i. Andũ gũtuĩka atĩ magũthondeka harambĩ na mbeca ici irauma kũrĩ thirikari ikaneo andũ mathiĩ harambĩ gũthiĩ kũnengera na ngurubu-inĩ, naho hĩndĩ o ĩyo atumia maraneo mbeca, ciana ciao itinarĩhĩrwo gĩthomo, mararĩhagĩrwo hĩndĩ ya Uhuru. Kĩgeranio matingĩhota gwĩka tondũ matirona mbeca cia kũrĩha kĩgeranio. Ũcio nĩ ũtumumu ũtahana na no kĩonereria kĩa andũ magĩte njĩra, na nĩkĩo twagĩrĩire kũnyitana makĩria na twage kwĩgucania atĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ kana rũrĩkũ. Tũnyitane tuge ũyũ nĩwe ũngĩtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ ta bũrũri wothe. Na waigua andũ aingĩ makiuga ũhoro wa Matiang'i nĩ tondũ nĩmaikĩtie maitho makona ũyũ tũngĩnyitana ithuothe ndarĩ itherũ na wĩra. Mbĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ kũiguithia andũ thĩinĩ wa bũrũri harĩa tũkinyĩte na kũrĩa tũreciria twagĩrĩire gũthiĩ. Twĩna maũndũ ma finance bill yũkĩte na nĩ nditũ, kwĩna watho ũrahĩtũkirio wa gũtwĩtia magoti mĩgũnda-inĩ, twĩna ndeto cia IBC andũ makwenda maranĩrie ũhoro wa kuoya kura na maũndũ marĩa mangĩ. Ona ningĩ rĩu twĩna andũ marĩ twĩna ciama ingĩ ciambĩrĩirio iria itũteithĩtie gũtuithania andũ arĩa marĩ mwena ũyũ na arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ twĩ thĩna-inĩ, na tũtigakungie wara kana ũgĩ haha ũgĩ mũceke tũrehe ndeto itarĩ ho. Mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ UDA gũcaria kura atĩ ũkĩingĩra matatũ ũrerwo mũndũ ng'ania nĩwe wagĩrĩire, nĩ tũrona ĩkĩhũthĩka na ciama iria iroka, na tũtikwenda kũgwa mũtego-inĩ ũcio twagũithirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia ngombo iria ikoretwo ikĩoywo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga imwe ciacio iroywo thutha wa thirikari gũcuria indo cia bũrũri na nĩ mũgarũ amu ti ũndũ ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge na cia kũrikia bũrũri-inĩ irima rĩa nduma rĩa mathirĩ. Na tũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Ndindi erĩte President William Ruto atige gũthiĩ na mbere na ngombo ici amu ciraiga bũrũri-inĩ ũgwati-inĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkomba mbeca iria mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro arauga nĩ mũgarũ amu citirarũmĩrĩra watho. Ngombo nĩ nyingĩ no nĩ tũrambia tũũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri. Bũrũri wa Kenya tũrorete hau tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget, no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando. Na mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno, ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ, ũgacunguza. Ndindi arauga bũrũri wathiĩ na mbere na ngombo ici iria arauga thirikari ĩracuria ũtonga wa bũrũri nĩguo ĩheo ngombo ciragemererio na marĩtwa, na bũrũri waya gwĩkora irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ ũtakahota kwĩruta na ihenya mĩaka yũkĩte. Ta rĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mathabu-inĩ mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ, Na rĩu tũrahũthĩra mbeca iria tũngĩkaruta mĩaka 7 ũmũthĩ. Ĩyo tiyo prudent financial management. No atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi na seneta wa gũthukio Veronica Maina nĩ mateteire thirikari makiuga no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ. Rĩrĩa thirikari ĩ stable, rĩrĩa thirikari ĩrũgamĩte, mũndũ wothe kuma ũrĩa mũrĩmi nginya ũrĩa wĩna biacara na ũrĩa mwandĩke nĩ akũhota kũruta wĩra wake eigwite. Ngĩrwo Murang'a County in 1978 nĩyo yakombithĩtie thirikari ya Kenya mbeca. Nĩ mũĩ history ĩyo? Tũkũhoya tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, county ĩno ya Murang'a ĩ positionwo back into its place of prosperity. Mekwaragia mwena wa Wĩthaga hĩndĩ ya igongona rĩa harambee ya kũngania mbeca cia kũrĩkia nyũmba ya ihoero rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gĩcere na mũrunawe wa Diocese ya Nairobi Josephat Kabirũ. Nĩ nyũmba ĩno yarĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa rũgongo rũrũ, this region and even beyond, ya gũteithia kambuni nyingĩ na gũteithia atungatĩri aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũkĩingĩra riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Mũgirango Nyamira nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrerĩkana kũraga ithe na njĩra ya kũmũtharĩkĩra na ithanwa nĩ thutha wa kũmũcina nginyagia arakua. Nyina wa mwanake ũcio ũretwo Franklin Oura arauga ngucanio ĩrũmanire na gĩko kĩa ithe wa mwanake ũcio wa mĩaka 20 na kũmaingata mũciĩ kwao. Huyu kijana akaleta caution kwa nyumba, akawakisha moto, moto ukawaka kabisa, inchi ikawaka. Sasa moto tukaona vitu imechomwa, harufu ya mabrangeti na manguo. Huyu mzee wangu kwenye alikuwa akaona sasa vitu imeharibika, akarudia kijana wake akaenda kumuuliza unaharibu vitu. Nikasikia hapo kwenye nilikuwa vita imeanza. Tunaogopa kuishi, ukikaa wewe peke yako unaona ni kama uko safe. Ukikaa na huyu mama mnaungana pamoja, mnakaa kwa nyumba moja kwa sababu ya kuchunga tu nini maisha yenu. Nĩ riboti ya kĩeha, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo ĩrĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya kerĩ. Ũbataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa bandi nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ o rĩngĩ mũcemanio wa gavana wa hau kabere Kawira Mwangaza wa kũheana ũteithio kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩake kĩa Okolea nĩ ũthararirio nĩ maabitha a borithi thoko-inĩ ya Kigwa Tigana kũrĩa mwena wa Meru. Gavana Kawira na mbũtũ yake megwĩkinyĩtie mwena ũcio kũheana ũteithio wa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩgiritanagio na kanitha wake, no hĩndĩ makinya matũngwo nĩ ndogo ya gũita maithori na maabitha a borithi maumanire na gwĩthara na gũtiganĩria tabarĩra ĩno. Rĩu wakiri wa Kawira Mugambi Imanyara araiga no megũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga maabitha a borithi nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe makĩagagia Kawira, kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ harĩ kiumia kĩmwe maramwagagia na makiuga nĩ athũkĩirwo nĩ ndogo ĩyo ya gũita maithori. Na siasa yapa masinani kaa huko juu, Mboro atakuwa na competitor, gavana atakuwa na competitor, senator atakuwa na yule wanashindana naye. Wachana na siasa hapa nchini. Na kama heshima ile unapewa kama deputy president wa Meru, tunaachana na wewe bwana. Tunaachana na wewe. Siwezi pigwa bullet na sina makosa. Mama amepigwa, amepigiwa nini? Yule ni mama mzazi. Yule ni mama amechaguliwa na Wameru. Mnampiga kwa nini? Gachagua anafanya mikutano. Matiang'i anafanya mikutano. Mtu yeyote anafanya mikutano. Kwani akina mama ndio si watu? Kwani walemavu si watu? Kwa hivyo nataka kuambia hii serikali ya William Samoei Ruto, uko na intelligence, uko na watu ambao wanakuambia ukweli. Chunguza hiyo kiwanja ilikuwa na over 10,000. Wale watu hawakubaliani na uongozi hapa Meru County. Kawera Mwangaza, viva! Viva mama, viva, na hatutasurrender. Hata mkijaribu namna gani, kila wiki tutakuwa tunakutana. Na mkiendelea namna hiyo, tutaenda kotini. Sababu ni haki yetu ya kukutana. Tutaenda kotini. We will approach the court so that we can get a constitutional interpretation of how you, the government, can interfere with a peaceful program of assisting the poor, assisting the needy, assisting the sick, assisting those people who require some form of attention. It is not possible. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya airĩtu ya volleyball ya mũbira cia KDF nĩ ĩrĩkirie mbĩtĩka cia rigi ya bũrũri ĩrĩ namba 5 thutha wa kũhota timu ya Post Bank na set 3-1 ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. KDF ĩhotire set 2 cia mbere na points 25 kwa 21 na points 23 kwa 24, no Post Bank yacokia set 1 na points 28 kwa 26 mbere ya KDF gukorwo makiyumiria ngucanio cia gwetha njorua cia kimera giki na timu iria ikurirũkia namba 2 nginyagia 4 igathakwo mwena wa gĩcũa-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Makande. Na haha nä tågåkorwo tå gä kä ra gaturumo mohoro maitå ma kĩrĩrĩmbĩ ma themwe mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona cihanda wega thaa 3 thĩinĩ wa ndagĩka ĩno kahinda gatarĩ kũraya tũgũkorwo tũgĩgũtiga moko-inĩ ma Wawerũ wa Nyambura thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarũra wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Not all toothpastes are made equal. The new Colgate Total is engineered to be 3 times more effective at fighting a key root cause of many preventable issues. With its new active prevention system, 100% of people had a healthier mouth. New Colgate Total Active Prevention helps stop problems before they start. Terere guku nikuo ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands. Riu ndirenda handu ha tuguraga mathaburia ri na macukari tuthie undu-ini ona no tugura ikonde aca we tuoka guku kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utharuke ukai kabuni kuria migunda guku nikuo ngumwiraga ndiramũrĩhi. Guku ni Prestige Gardens Masinga Matu. Buroti citũ nĩ cia 50 by 100 nayo bei rĩ 199,000. Twina migunda Juja 750,000. Malin deposit nĩ kuma 15,000. Icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Coka kwa wote. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ota ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48, na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Amigard, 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 mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Ndunda nĩ yendete hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte nĩguo ĩciaraga. Koguo rĩu ĩngĩkorwo na maĩ atĩ hĩndĩ ĩno ĩrakũra ĩgĩciara nĩ wahota kũhe maĩ harĩa gĩtina-inĩ ĩ kabindi. Rĩu ndunda ĩyo no ũtũre ũmĩrĩte throughout. Itunda gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda rĩge gũkũhe mbia, na matunda to kinya wanjie na maingĩ. Wĩ mũrĩmi mũnini no wanjie na itina ciaku na 50. Ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nigetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Kuma gĩthima nginya gathima, ithiro nginya gathiro, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 18 mweri wa 5 mwaka wa 2025. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ tũrainĩkĩrĩria, kuma kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ Kĩa DCP, mĩario ĩtiganĩte ya ũrĩa andũ magĩrĩire gũthikĩrĩria ground na gũgũthikĩrĩria wĩ ta mũkenya na gwĩthĩrania maũndũ maya mothe. Twĩna ageni arĩa matugeneire, twambĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩbĩbĩri wa Njikũ wa Mũhĩa, karibu sana. Twĩna seneta wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga, rita rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ rungu rwakwa, thengio wa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ihoya rĩa gũka tabarĩra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na twĩna seneta wa Kwamũrwo Wakiri Veronica Maina, karibu sana mheshimiwa. Wanjikũ wa Mũhĩa, we nĩ wokorwo na ithagumia rĩa mbere tondũ nĩ inyuĩ mũrarugũririe gakenge karĩa kerũ mũno thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya, kĩama kĩa DCP. Mathaa 72 thutha wa kũrugũria kĩama kĩu, andũ makĩiyũkĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Reke nyambe ndehe ngeithi kuma Nyandarua Kĩbĩbĩri. Mũthenya wa Aramithi na Jumaa nĩ tũkoretwo ground na ngiuga ona kũrĩa Kĩbĩbĩri andũ mamũkĩrĩte kĩama kĩa DCP na ngemi na shangwe, kĩama maretereire mũno, kĩna marangi mega mũno. The color of green is the color of hope. Ona ndĩrona senator witũ no ageria gũtũteithĩrĩria rangi ũcio, na kuoguo nĩ kĩama kĩnyitĩtwo na njĩra njega nĩ tondũ merĩgĩrĩra ma andũ aingĩ a gĩsiasa nĩ maraugĩte Rigathi nĩ mũkabira, koguo marerĩgĩrĩire Rigathi ta party leader, secretary general na andũ acio othe maumĩte kĩrĩma. No ũgarũ noguo nĩ atĩ marakorire kĩama kĩu deputy party leader arauma Kakamega, deputy secretary general arauma Maathai-inĩ, kĩrakorwo na ũthiũ wa kĩbũrũri. Nĩ kĩama kĩnyoteirwo mũno nĩ tondũ kĩama kĩrĩa twaheire wĩra gĩkoretwo gĩ kĩama kĩa maheni, na koguo marerĩgĩrĩra kĩama gĩtongoretio nĩ the truthful man nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩama kĩa ũma. Good. Wahome nĩ ngũka kũrĩa, reke tũke gwĩ Senator Veronica Maina tondũ nĩwe mũtaaramu wa ciama gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mheshimiwa, tondũ we nĩwe ũtũthondekeire ciama iria cikoretwo cirĩ na igweta mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kuma mwaka-inĩ wa 2013, warora kĩama gĩkĩ meciria maku ma mbere mararĩ marĩkũ? Nĩ ndĩronire kĩama gĩkĩ gĩkĩrugũrio na meciria makwa ma mbere mararĩ atĩ nĩ gĩatuĩka kĩama gĩa ciama iria cirĩ Kenya, political parties, na nĩ right yao kũrugũria kĩama tondũ akorwo nĩ marakendaga kũregister na sheria nĩ metĩkĩrĩtie, hatirĩ ũru kũrugũria kĩama. Na marugũria kĩama ona nĩ wegega nĩgetha tũkĩmenye mwerekeo ũrĩa makĩrĩ naguo. No niĩ ndarora kĩama kĩu ta mũtaaramu wa ciama tondũ nĩ ngoretwo ciama-inĩ na ndikoragwo ciama o ũguo wa werũ, ngoretwo ciama iria ikoretwo ikĩhota gũ succeed kuoya thirikari. Na kĩama kĩrĩ wĩra mũingĩ, kĩama nĩ gĩthiaga beyond color, na nĩ njũĩ Shiko nĩ akiuga nĩ ndamũteithia na gakara ka ngirini, na nyambe ndĩmere kara ĩno ya ngirini by the way nĩ kara itũ ona ithuĩ tondũ niĩ ndathomire na ngirini and it's one of my best colors, koguo mũtigũgĩtũtunya kara yothe no tũrĩgĩkĩraga kara itũ. No rĩrĩ, ndarora ũhoro wa kĩama kĩu rĩ, nĩ ndĩronire ta rĩu slogan ĩrĩa ĩratũmĩrwo na sign ĩrĩa ĩratũmĩrwo ya gũthikĩrĩria, atĩ gũthikĩrĩria ũguo kĩama kĩroragwo atĩrĩrĩ, warehe ideology ĩrĩkũ, nĩkĩ ũrathikĩrĩria kĩ? Koguo ndĩreyũririe, mũndũ areyũria ciũria nyingĩ kũrĩ anja, ndinanyita anja exactly, ndĩraiguire ciũria na niĩ ta mũtaaramu wa kĩama ndĩronire kĩama challenge ĩmwe kĩama kĩu ĩnayo nĩ atĩ ideology ĩrĩa ĩkoretwo ho rĩ, ĩkoretwo ya kuga atĩ one term. Iyo nĩ ideology ĩratwara Kenya ha? Weyũria kĩũria ĩ deep, ĩratwara Kenya ha? Koguo ndinona ta kĩrecirĩtio deeply, ndĩronire ta kĩndũ kĩroirwo tondũ nĩ kweranĩirwo date ya kũrugũria kĩama. Ndĩrona nĩ kĩama gĩathondekwo na ihenya, no reke tuge no kĩama gĩgũ compete na iria ingĩ na ici ingĩ twĩkuo, ona ici ingĩ, ona ciama ici ingĩ iria ciĩkuo tondũ twĩ over 90 parties. Koguo rĩ, competition bado tũtikinyĩte hau. Wanjikũ nĩ gũcokia mheshimiwa, meciria maku ma mbere ma kĩama gĩkĩ kĩerũ nĩ marĩkũ? Thengiũ mũno. Njambĩrĩrie na kũgeithia erori aitũ kũrĩa Rware. Ti itherũ mũthenya wakwa wa mbere gũka Kĩrĩrĩmbĩ, na ti kũrega ndega gũka Kĩrĩrĩmbĩ mũno, nĩ ngoragwo ngĩrora maũndũ merĩ matatũ, ngakora ngĩona andũ aitũ kahinda gaka kĩrĩa marenda ti ũteti. Andũ aitũ kahinda gaka marenda tũmere tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire rĩ, Ta kũrĩa gwitũ Rware ngwĩre maũndũ marĩa maratũthĩnia mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ yagire mwĩhoko. Tukiuga tũthikĩrĩrie ground na to mũthenya ũguo ndatinda ngĩka. Ndoria andũ makanjĩra wa matinga ti kĩama tũrenda, tũrenda ũtwĩre, na makambĩrĩria na gũcokia ngatho, bei ya kahũa nĩ ĩrokire wega, twĩre is it sustainable, macani nĩ marokire wega, is it sustainable. Nĩ tũraigua kwĩna opportunity cia andũ gũthiĩ TVETs, ya arĩa nao mathomire na kosi iria mathomire mationete mawĩra, na nĩkĩo mũthenya ta wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa Tetu tũkĩrugũria gwaka irathi no ici Tetu nĩ twaugire ĩgũtuĩka one of the centers cia gũtrain kana kũretool andũ arĩa mathomire kosi ikĩaga mawĩra igĩtuĩka nĩ redundant, nĩgetha twambĩrĩrie kũhe andũ aitũ mwĩhoko. Ũhoro wa ciama ndirĩ mũgeni ona niĩ, twĩna Veronica haha UDA ndarĩ coordinator, kĩama kĩa GNU kĩrĩa kĩarũgamire na Nditũ Gachagua 2013 ndarĩ patron, kĩama kĩa JAP kĩrĩa gĩacokire gũtuĩka Jubilee ndarĩ patron thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũhoro wa ciama nĩ njũĩ mũno, na mũkĩambĩrĩria kĩama nĩ hendekanaga foundation, o toguo Veronica auga, very firm foundation. Ĩngĩkorwo ĩrĩ Ruto must go, foundation ĩngĩkorwo nĩ one term, foundation ĩngĩkorwo atĩ no nginya tũingate thirikari ĩno, that is not a foundation. Ngakorwo ndĩna bahati nĩ njikarĩte rũraya mĩaka 20 na ndarĩ member wa kĩama gĩa CDU, tondũ kahinda kau ndakĩrĩ kũrĩa Njĩrĩmani, ndarĩ Mũnjĩrĩmani. Ngakorwo nĩ ndakoretwo tũgĩthondeka kĩama kĩu, no kuona president ũmwe wetagwo Helmut Kohl ũracokire agĩsucceedwo nĩ mũndũ gwĩtwo Angela Merkel. Kĩama kĩamahotire kũmatwara, tondũ niĩ kĩroto gĩakwa kĩarĩ ona tũgĩthondeka kĩama kĩa UDA, ona tũgĩthondeka kĩama kĩa Jubilee, tũthondeke kĩama twĩgerekanĩtie na South Africa, twĩgerekanĩtie na Tanzania, kĩama kĩrĩhotaga kũrera mbeũ njĩthĩ rika rĩanyu, tũkamarehe ũtongoria-inĩ, tũkamarera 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 magakinyia ikĩro. Niĩ ndarora kĩama gĩkĩ kĩrĩ kĩerũ na kĩhano ta ciama iria ingĩ, no kĩama gĩa kũigua gĩgũcarĩria, no gũ create bargaining ground, andũ mauge ĩhĩ nĩ gũkagĩa bunjo, no andũ marenda metwo metha igũrũ, maigĩrĩrwo mũrigo metha igũrũ, ndagĩka ya mũico reke ngwĩre wa werũ, don't be surprised, na wandĩke diary-inĩ ĩyo yaku, na ũkanjĩta haha ndagĩka ya mũico andũ nĩ indo magetĩrwo metha igũrũ manegotiate, mũndũ aumĩrie na karĩa atuĩte. Wanjikũ. Thengiũ mũno. Senator nĩ mũrata wakwa gwa kahinda kanene, na nĩma nĩ mũtaaramu wa kĩama, na nĩ wega akĩoe expert ĩyo yake kwerethera mũkenya ũhoro wa ciama. Nĩ ndaigua uga kĩama nĩ gĩthiaga beyond the party, na no njuge kĩama gĩtirarĩ kũlaunchwo, nĩ kũrĩ kũlaunch kĩama na nĩ kũrĩ kũ unveil kĩama. Kuga kĩama nĩ kĩrĩkũ, nĩ kĩa rangi ũrĩkũ, slogan nĩ ĩrĩkũ, nĩmo maũndũ marĩa mararĩ harĩa tũrarĩ mũthenya wa mweri 15. Na koguo kũlaunch kĩama nĩ kĩanĩrĩre harĩ unveiling ĩyo nĩ mweri 4 wa 6 venue ĩrĩa ĩkugwo. Na hau niho rĩu kĩama gĩgoka na manifesto ya kuga kĩama gĩkĩ gitũ tũkuga gĩthomo kĩhana ũũ, ũrĩmi ũhana ũũ, o ta ciama iria ingĩ. Koguo nĩ gũteng'era mateng'erete mbere ya ndarama, no njuge ĩyo ĩrarĩ o ta kũ announce gũkĩra andũ nĩgetha ona andũ magĩtumithie gakuo kega ta gaka kena Veronica makĩharĩrie gũka nĩgetha tũhote gũtarĩria andũ ũhoro wa DCP. Ũhoro wa gũthikĩrĩria ground nĩ very important na nĩ ũratwarana na mahinda. Hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathi abutirwo nĩ twamuonire kamũtĩ-inĩ wa Mũnyoro, na nĩ akoretwo agĩcererwo nĩ andũ, na andũ nĩ makoretwo makĩmwĩra tũngĩenda kĩama kĩhana ũũ, kĩama kĩratũthikĩrĩria. Koguo gũthikĩrĩria in a nutshell nĩ summary ya ũrĩa Wanjikũ wa bũrũri ũyũ arenda. Nĩ tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo ndĩrathikĩrĩria, ĩrathiĩ ĩgakĩra andũ a Nyandarũa nyũmba, na andũ a Nyandarũa marenda bara, ĩrathiĩ ĩgathondeka SHA, na andũ a Kenya mekwendaga rĩngĩ ũrigitani o ũrĩa ũrarĩ ho ũrĩa sustainable. Koguo ũhoro wa gũthikĩrĩria ground kana gũthikĩrĩria wa Kenya nĩ kĩama kũringana na ũrĩa kĩrĩtwo. Na ta ciama iria iho hau mbere nĩ ũkoretwo ũkĩona andũ na andũ itekwenda kũgweta nĩ marĩ na ciama, no mũndũ wokĩrire ũguo agĩka kĩama. No kĩama gĩkĩ kĩa Rigathi okorwo nĩ ũramũrũmĩrĩire mĩeri 6 kamũtĩ-inĩ, andũ maraumire kũndũ na kũndũ, ahunjia, arutani, student, Maathai-inĩ, kabira ciothe, andũ maroka marauga ithuĩ kĩama kĩrĩa tũngĩenda nĩ kĩama kĩrathikĩrĩria. Koguo ti kĩama gĩtarĩ na foundation, ti kĩama ũguo. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ Akenya makĩria arĩa me thirikari-inĩ nĩ maramakire, ona nĩkĩo maratukanĩirwo mareciria ĩyo nĩ launch, tondũ ĩyo ĩrarĩ o reception. Launch nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya gũtetemesha bũrũri ũyũ. Ciũria iria ciũrio nĩ atongoria erĩ Akenya makoretwo makĩyũria mathaa macio 27 makĩria rĩrĩa ndĩra interact nao, ona magĩkĩiyũkagia kĩũria kĩu kĩa apart from Ruto must go na one term, mũthingi wa nĩguo makeretherwo mweri 4 wa 6 mũthingi, na ũgakorwo na manifesto. Mũrarega gũtũhe nĩkĩ? Tondũ tũngĩmũhe nĩ ta twa launch, nĩ ta gũkiuga tũtikĩrĩ na mũthenya ũngĩ twetereire, na hĩndĩ ciothe kĩama nĩ kĩrĩ matĩna. Wambe ũregister, wĩre andũ gĩtagwo atĩa, rĩu ũgĩcoke ũgĩte andũ nĩgetha nginya ũgĩte principal othe nĩgetha mũgĩtware ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu tũtingĩrũga ikinya rĩu tondũ nĩ gũkiuga nĩ twa launch na tũtigĩkinyĩte kũ launch. No Ruto must go, no ingredient, no ũrĩa ũkĩruga irio ũruge na maguta, cumbĩ, rũiko. Koguo Ruto must go one term, no kachumbari, na no mũhaka ĩkorwo ho nĩgetha. Waweru, mĩeri 6 nĩ kahinda karaihu mũno. Nĩ kahinda karaihu mũno. Cycle ya IEBC nĩgetha andũ macoke gĩthurano-inĩ ĩkoragwo mĩaka igana? O mũthenya na ikereka, o mũthenya na wĩra waguo. Ũngĩoya mĩeri 6 ya kĩama kana ya electoral cycle, na ũkorwo mĩeri ĩyo 6 kĩrĩa watũcokeria nĩ kuga nĩ ngũingata ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ. Purpose ya gĩthurano ĩkoragwo ĩheane nafasi ya competition rĩngĩ. Ĩheanaga nafasi ya we ũraikarĩire gĩtĩ kĩa MP rĩ, ũgĩe na challengers moke mauge kana no marute wĩra mwegega kũrĩ ũrĩa ũrarutire. Koguo kuga atĩ Ruto must go kana a certain MP must go rĩ, na twerekeire 2027 rĩ, actually ũra repeat rĩrĩ ũndũ constitution ĩngĩ take care of ũngĩkwo wega, ĩ tondũ waheo mĩaka 5 andũ maheo nafasi ya gũthurana nĩo makauga kana mũndũ nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ. Koguo ti competitor ũngĩtinda agĩtwĩra Waweru must go. No, no, no. Wenda kũruta Waweru wĩra, etha CV njegega kũrĩ ao ya Waweru, ĩtiguo? Ũke gũkũ uge nĩ mũini no broadcast wega, ona news ciakwa cirĩrutagwo kũrĩa nĩ AI on the skies. Uge wĩna skill njegega kũrĩ Waweru. Rĩu mĩeri 6 rĩ, tũiguĩte one sound rĩ, foundation ĩyo ndĩroya hena thĩna atĩ kinya ona nĩgetha ũheane even one pillar ya kĩama kĩu ĩrauga reke ndĩmũhe notice nĩ ngũmũhe hĩndĩ ĩngĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ĩrarĩ premature. Nĩ ĩtere ĩtagwo premature delivery. Premature ũngĩkorwo nĩ ndĩrarĩ mũtaaramu ndĩramacauri, ingĩraugire continue baking. Keki yahĩa rĩ, ũgoka ũru No rĩrĩ Veronica, na nĩ rĩrĩ, na ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ nĩ gĩkumĩra na gĩkompiti na ingĩ, na rĩu kĩngĩkorwo kĩra deliver ũndũ ũtahĩte buri rĩ, kũrĩcoka gũikare atĩa? Mwaka-inĩ wa 2022 rĩ, kĩama gĩaku kĩa UDA kĩrĩa ũguo kĩeragwo gĩkĩnyũrũragio nginya nĩ kwĩrwo atĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ, nginya rogo nĩ hurumbarũ, slogan yarĩ ĩrĩkũ? Kĩnyũrũri kĩu nokĩo mwatũngagio, but mwaka-inĩ wa 2022 mũkĩringa kĩama, ndũrona ta aya makaringa kĩama thengia kĩnyũrũri kĩrĩa maratũngio thaa ici. Ona watũngio kĩnyũrũri, tondũ ona rĩu warehe ona kĩama no ũgũtũngio kĩnyũrũri kana warehe kĩndũ kĩerũ. The point is ũkũ-deliver kĩ after kĩnyũrũri kĩu, nĩ ũkũhota kũ-ride beyond kĩnyũrũri. That is the acid test. That is the litmus test. Waweru senator angĩnjĩtĩkĩria he handũ heragwo point of information, no nĩ angĩnjĩtĩkĩria, no nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ mũthuri. Hena handũ Veronica ndĩrona ategũtwara ndereti wega hakuga atĩ nĩ tũngĩraheanire ona arĩ agenda ĩmwe. Tũraheanire agenda ĩmwe nene biũ ĩrĩa ĩraumanire na wananchi. Ruto must really go. Tondũ korwo nĩ aruta wĩra mwega ona tũtirakĩbatara gwĩka maũndũ mau mangĩ. Koguo one term nĩyo leading agenda nĩgetha tuge ehere, tondũ Ruto angĩaga kwehera rĩ, no kuga SHA nĩ athiĩ na mbere ũru, no kuga bara citũ nĩ ciathiĩ na mbere kwĩrĩrwo na itirarutĩrwo wĩra. Maũndũ marĩa mothe Ruto ekĩte rĩ, tuikare thĩ tuge tũrenda kweheria ũyũ, twĩkĩre ũyũ nĩgetha twĩke ũũ. Koguo correlation of events ndĩgatuĩke confused, na andũ aya matige gũtwĩtigĩra kana gũtuonia tũtikonge one term, tondũ one term nĩ ĩrathiĩ wega mũno na nĩ ĩraririkania Wanjikũ one term. Result ĩrĩa tũrona rĩ, Waweru rĩ, tuona result ĩngĩ ya tarĩrĩ ya ta kuga 2007 no ĩtuo Christmas party. Hau nĩ tũgũka. Wanyita? Hau nĩ tũgũka. Result ĩyo rĩ, harĩa ũhĩtĩirie mũno ta mũthuri wa kĩama kĩama, na harĩa ũhĩtĩirie mũno tondũ niĩ nĩ ngũremwo nĩ gũikanĩria ciugo kũringana na mĩhĩtwa ya athuri a kĩama kĩama na nyakĩnyua ici. No no wega njuge o kaũndũ kamwe. Maũndũ macio mararia nĩ maũndũ mega, na maũndũ macio maragweta no gũtarĩria nĩ maũndũ mega. No Waweru nĩ ngwenda njĩre my colleague Senator Veronica Maina na Mheshimiwa Wanjikũ, niĩ Nyumĩte Mathĩra. Hamwe na kuma Mathĩra, ndĩrarĩ chairman wa CDF ya Rigathĩ wa Gachagua mĩaka 5. Hamwe na gũkorwo ndĩ chairman wake wa CDF mĩaka 5, tũrarutire biacara nake mĩaka 17. No ndĩmwĩre, na tiga nĩ ũndũ itangĩarĩha mbere ya kamera, na twauma na haha nja nĩ kũrĩ ngũtarĩria Wanjikũ, tondũ ndĩmwendete mũno na nĩ oĩ ũguo. Nĩ harĩ maũndũ ngũmũtarĩria marikĩru mũno. Rĩrĩa mũndũ aroiga atĩ niĩ ndĩ truthful, ũria wa Matinga nĩ harĩ ndeto angĩkũhe itangĩarĩrio handũ harĩkũ, tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũthuri wa kĩama kĩama taniĩ, na athuri a kĩama matianĩkanaga. No nĩ atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Wanjikũ nĩguo ũhoro wa SHA, ithuĩ tũikaraga mbunge, mbunge nĩyo ĩthondekaga mawatho mega kana moru, mathondekagĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Kaĩ tũtangĩnyitana ĩ, o toguo toka haha kĩrĩrĩmbĩ, twĩre ambunge arĩa angĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria, tondũ SHA ĩno nĩ tũrona ĩratũhinyĩrĩria haha rĩ, o ithuĩ twĩ athondeki a mawatho rĩ, nĩ tũthiĩ tũcenjie haha, tũthondeke harĩa, tũrũnge harĩa, tũrũnge icũrĩ. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, conversation ĩrĩa tũraria kahinda gaka hihi tiyo ciana citũ ingĩenda kũigua. Na ndaigua mũkiuga ũhoro wa Gen Z, kĩrĩa kĩratũma ciana ici citũ ciage mwĩhoko na ithuĩ atongoria nĩ gũtuĩka rĩrĩa twokaga twamathikĩrĩria tũkamera Ruto must go, tũkamera nĩ one term, tũngĩramera atĩrĩrĩ, niĩ ta niĩ tondũ ndaikarire gĩtĩ kĩu kĩa deputy president mĩaka 2 rĩ, maũndũ marĩa ndĩrekire nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ. Na Mheshimiwa Wanjikũ aria wega, Nyandarũa barabara cia rami blacktop wĩkĩrĩte highway nĩ kilomita 249, ũngĩeheria highway magatigwo na kilomita 116. Ũngĩũka kũrĩa gwitũ, na ndigũkĩenda kwaria ici mbere ya TV, nĩ kilomita 1000 na kĩndũ. Niĩ ngeciria twagĩrĩirwo tũnyitane na Wanjikũ, tũnyitane na Veronica, tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, huko ya Mũgĩkũyũ ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia, na kũmĩnyita nĩ gũcokerithia. Kaĩ tũtangĩkoka kahinda gaka, tondũ nũ ũcirĩte na Ngai wa werũ atĩ 2027 nĩagakorwo arĩ muoyo, nũ ũcirĩte na Ngai atĩ gĩthurano kĩu gĩa 2027 nĩagakorwo arũgamĩte, hatirĩ. Mĩtĩ ĩrĩa ũtuĩte nĩyo ũgakĩrwo nayo. Na niĩ ngwenda kuga ta mũtongoria, na nĩguo ngũthaitha atongoria aya twĩ nao haha, na arĩa angĩ marathikĩrĩria ona marĩ a mũng'ethanĩro, ona arĩa marĩ gwa Kasongo kana arĩa marĩ kwa wa Mĩtego, ithuothe nĩ twambe tũikare ta nyũmba ĩno, ta nyũmba ĩmwe, tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũhetwo mĩaka 5, 2.5 nĩ mĩthiru, yatigara 2.5, Wawerũ mĩaka ĩno 2.5 rĩ, rĩrĩa tũngathiĩ kĩbĩbĩri gũcera kwa Wanjikũ rĩ, tondũ ndangĩkwo ũthoni wa mwarĩ itarĩ ho rĩ, kana rĩrĩa niĩ mwarĩ wakwa agatuĩka nĩ akahika tondũ nĩ ngamwĩta ũthoni rĩ, hihi ciana icio ciatũrire tũkauga mĩaka 5 ĩrĩa twathurĩtwo rĩ, nĩ atĩa twekire? We have an opportunity. Now I want to quote this. Ciugo ciaririo nĩ President William Samoei Ruto, we have an opportunity of changing this country in our lifetime. Tũngĩ prioritize maũndũ marĩa magĩrĩire. Good. Good. Wanjikũ, nĩ ũgũcokia, nĩ ũgũcokia, reke twambe tũrũge itha, ona twacokereria, ũgũcokia, tũcoke tũrie kĩũria kĩu gĩa bata, kĩũria nĩ Senator Wahome wa Matinga. Tondũ wathikĩrĩria atongoria a icigo iria ingĩ, maranyitana gũtetera. Ta rĩu ndĩrarorire ũhoro wa igwa, atongoria marateire mĩto yao ya ũteti, mararia rwario ithuĩ rĩ tũgakinya hau rĩ, nĩ wona twacokereria thutha wa kũrũga itha tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ Wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi, na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999. Na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Ufiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Ragia, nĩ iguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 499. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Good, nĩ twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩwe uma kĩharo. Thengiũ mũno. Na nĩ seneta nĩ aria wega, seneta wa Matangi, tondũ nĩ agĩtarĩria ũrĩa tũngĩũka hamwe tũngĩhota gwĩtia indo ta andũ a kũrĩa rũgũrũ ũrĩa metagĩria igwa. Na no njuge ona tũtanathi gũ caucus na andũ a Nyĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Nyandarũa twana caucus na ti rĩmwe na ti merĩ, na tũgathi State House na tũgaikara thĩ tũkanyua cai na president na akahũrĩra mawaziri othe kũringana na ũrĩa twĩranĩte. Ngauga kũrĩa Kĩbĩbĩri kwĩ maĩ ma mũhonia, President Uhuru anjĩrĩirie tũrenda mbeca ici. Barabara nĩ ũũ na ũũ, na tũkauga indo nyingĩ biũ nginya cinja wa kĩbĩbĩri, ndemu cia Malewa, ndemu cia Fethi, ndemu cia Kĩnja, maũndũ maingĩ mũno na tũkaria ũhoro wamo. Na president agatũtũma kwĩ minister wothe mwene ũhoro ũcio na tũgacokia riboti State House nginya ũmũthĩ ritho na rĩu. Kwoguo rĩ, kũrĩ andũ makoka cirĩ thirikari ĩno ĩramaiyũkia na ĩkoya mawoni mao, hihi ngĩciria na nĩ mwĩciria wakwa, nĩ meciria makwa rĩ, nĩgetha hihi andũ aitũ rĩ a kĩrĩma rĩ, rĩngĩ meciria atongoria ao rĩ matiĩkaga lobbying, na kana hihi rĩ kwĩna parts iria atongoria meka lobbying na moka hamwe thirikari ĩrathikĩrĩria. Kĩu nĩ kĩmwe. Kerĩ, nĩ ndaigua ũmwe witũ auga ta rĩu Mheshimiwa Rigathi nĩ agĩrĩire kuga ũrĩa ekĩte mĩaka 2. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya kana Rigathi arũaga na njohi ũtukũ na mũthenya nĩ acokire. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Rigathi twamuonaga agĩthiĩ na magũrũ Njĩrĩmani agĩthiĩ kũbanga ũhoro wa kahũa na ũhoro wa macani. Macani o mau arĩ o mwaria ũmwe kana mũthikĩrĩria ũmwe wa njĩra njĩre wa matangi mbona thiĩrĩga kũheanwo ndingĩgĩkĩra mũkonde to ithuĩ tũrĩmaga waru ya ciringi wa matinga. Gũtirĩ ta kũria mwana. Ĩraheanirwo ciringi 6 na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahetwo ciringi 8, koguo nĩ gũikũrũka kana nĩ kwambata. Kerĩ, thirikari ĩno no ĩkoretwo ĩtarĩ na relationship njega na mabũrũri marĩa tũrigainie nginya nja wa East Africa. Nĩ ũronire mbĩtĩka kana tũkĩaga gũtwarana wega gĩ Sudan. Sudan ĩrakanja ũgũri wa macani. Mau nĩmo maũndũ marĩa Rigathi akoretwo agĩthikĩrĩria na nĩmo mamwe tũgũkorwo tũkĩ-address na kĩama gĩkĩ gitũ. Kerĩ, njuge ona tukiuga one term, na no wega kuga TV no ya kĩrĩrĩmbĩ, tukiuga Ruto must go, ti ithuĩ twauga na ti Rigathi wauga, nĩ ũrĩa erwo athikĩrĩria ground andũ moiga one term. Mheshimiwa, tambotherie hau tondu eka allegation gaikio hau na nĩ gakoretwo gagĩtenderio mũno. President nĩ athikagĩrĩria atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Reke ngwĩre wa werũ, na hau nĩho tũrenda rĩu tũcenjie ũrĩa tũreka siasa gũkũ Kenya. Na tũgũcenjia na njĩra ta ya rĩrĩ, niĩ nyumĩte background ya professional na ya kanitha, koguo nyumĩte background yendete ũma mũno, na nĩ ngenaga mũno atĩrĩrĩ, mũndũ angĩka wega akerwo nĩ eka atĩa, nĩ eka wega, ona mwana waku eka wega ũkamwĩra nĩ eka wega. Harĩa thirikari yeka wega tũgetĩkĩra kuga nĩ eka wega, harĩa thirikari yahĩtania maũndũ tũkauga haha nĩ mũrekire wega, no haha mũtikinyĩte, mũtikinyĩte level ya kũhitimu. Ndĩrauga ũguo tondũ wa kĩ? Ndĩrenda Mheshimiwa Wanjikũ arore Nyandarua wega mũno. Kwĩ mũthenya ndĩrarũmĩrĩire President William Ruto ti o mitandao athiĩte Nyandarua. Niĩ nĩ ndĩronire thoko cirakwo Nyandarua. Nĩ ma kana ti ma? Akorwo Mheshimiwa Wanjikũ ndarĩ ona thoko irakwo, niĩ nĩ ngwĩrutĩra tũgũthiĩ Nyandarua nake ndĩmuonie thoko ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ cirakwo Nyandarua. Niĩ nĩ ndĩronire barabara cirakwo Nyandarua, reke ngwĩre wa werũ. Niĩ nĩ nyonete kũndũ gwĩkĩrĩtwo thitima, connectivity ĩgekwo Nyandarua, wa werũ, na ciĩkĩtwo nĩ thirikari ĩno under William Ruto. Na ingĩrora ũhoro wa ta rĩu macani na ndore ũhoro wa ta rĩu kahũa, kahũa ũrĩa kararĩhwo thaa ici nĩma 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 wa werũ hatarĩ kũigĩrĩra kĩndũ. Kahũa Kenya ndingĩririkana rĩrĩa gakinyĩte 140, 150. Kahũa right now kiro ĩrarĩhwo over 140, 120, 140 depending na area ĩrĩa kahũa karauma na grading ya kahũa kau, tondũ rĩrĩa ge triple A nĩ gekũrĩhwo goro kũrĩ rĩrĩa grade ĩrĩ thĩ kidogo. Niĩ nĩ nyonete iganda cirarugũrwo, iganda cirahingĩtwo completely na ci central. Na kũrĩ maũndũ mangĩ twagĩrĩire tũkamenya wega mũno wa werũ. Wĩra nĩ mũgayane gĩkatiba-inĩ. Katiba nĩ ĩgaĩte wĩra wa county government na ĩkagaya wĩra wa national government. Wĩra wa county government ũndũ ũmwe function yao nĩ agriculture. Ta rĩu warora waru wa Nyandarua, Nyandarua waru umaga kũu kinya ũgathũkaga na mboga, kĩndũ niĩ ngoretwo na niĩ ngĩigua very painful about. Tondũ ta rĩu county government nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrorete Nyandarua produce ĩyo rĩ ĩngĩ access market ata, tondũ mboga icio ciĩ raithi kũrĩa Nyandarua no itira access market ya kĩ ya Nairobi wega. Nĩ thirikari ĩrĩkũ yagĩrĩire gũtũma mboga icio ci access? Reke njuge atĩrĩrĩ wa werũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Ĩno nĩ mĩaka 2. Mwana angĩciarwo ũmũthĩ ndũmũkoraga akĩhanyũka rũciũ kĩharo acindanage relay, oyaga step by step. Within 2 years maũndũ marĩa mabubuithĩtwo nĩ thirikari ĩno rĩ, kĩrĩa gĩkĩte nĩ rĩrĩ, kwĩna inegene rĩingĩ ona maũndũ marĩa mabubirĩtwo rĩ, andũ makarega ku acknowledge tondũ marenda kwĩrana rĩrĩ, reke ndĩkie hau, marenda kwaria ũndũ ũrĩa matũma andũ angĩ marenda kũigua. Nĩkĩo ũrona kinya slogan ĩreka atĩa, tondũ kũrĩ kĩndũ ĩ ta rĩu ũngĩrora news rĩ, kũrie rĩ, news iria itrendaga gũkũ kwanyu, reke ndĩkie wa wĩra, news iria itrendaga gũkũ kwanyu rĩ, nĩ rĩa mwandĩkĩte good news kana bad news? Hena good news ciendagia. No kũrĩ bad news, tondũ the general rule is mwandĩka kĩũndũ very ridiculous on the newspaper rĩ, kĩu gĩtrendaga gĩkendia ngathĩti kaingĩ. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mega mekĩtwo nĩ thirikari, no andũ matira acknowledge. Reke Wanjikũ, ona Wanjikũ, my very good friend, ndĩrĩ haha. Acknowledge, Ndiĩ auge ndĩrathiĩ. Kwĩ markets njake, kũrĩ ingĩ irarĩka, kũrĩ itarĩkĩte, Good. no acknowledge iria itagĩkĩtwo. Mheshimiwa wa Matinga, thengiũ mũno. Na ũgĩcokagia rĩ, hau tondũ nawe no warĩrĩria ũhoro wa macani na kahũa na gwĩka wega, na nĩ ũiguĩte mũkĩrwo hau ti gũkama mũrakama na thara wa kĩo kĩa Rigathĩ wa Niĩ no Gachagua. ngwĩre, tondũ hihi ndĩna advantage gũkorwo ndĩrarĩ kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca, na no ngĩkwĩre tondũ kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩmaga macani na nĩ tũrĩmaga kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa. No ngũhe nyingĩ, no kũrĩa ngwenda kwamba kwĩra nyakinyua ici kũnyita huko nĩ gũcokerithia. Ndaigua Wanjikũ auga nĩ mathire caucus ya Nyandarua, makĩrĩrwo magĩtĩrwo ma PS huko. Nĩ ngugĩte tegagũrĩre raikia na kũmĩnyita nĩ gũcokerithia. Niĩ nyambe cia Nyandarua njage kwaria njeri cia gwitũ Rware. Ithuĩ twathire caucus ya andũ a Nyĩrĩ na tũkiuga, "Your Excellency, tũkwenda thibitarĩ ya level 6 ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Othaya ĩtigũkorwo ĩrĩ annex ya Kenyatta, nĩgetha microeconomy ya Othaya ĩcenjie." Tondũ niĩ na niĩ ndorete njikĩtie maitho kabere, na nĩ mwĩriria kanda ana karĩma njikĩtie maitho kabere, nĩ ndĩrona atĩ ĩrĩa ĩngĩtuĩka parastatal nĩ tũkũhota gũkorwo nginya tũgĩkũria itũra rĩu. No nĩ atĩrĩrĩ, twathire rita rĩa mbere, thimũ ikĩhũrwo, tũgĩthiĩ rita rĩa kerĩ, tũgĩthiĩ rita rĩa gatatũ, tũkiuma kũ tũkiuga tũkĩrĩkanĩra Friday tuĩke gazetted. I'm proud to report rĩu Mwai Kibaki nĩ referral hospital independent, ĩna board yayo, share wayo. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtinakinya mũico. Niĩ ngũthiĩ njethe arata akwa arĩa twaragia rũthiomi rũrũ tũraria, arĩa marĩ komĩtĩ-inĩ ya budget kũrĩa National Assembly, tondũ ithuĩ Senate tũtikĩappropriataga budget, ndĩmatindĩke, ndĩmarĩrie wega. Ta rĩu korwo nĩ ta Wanjikũ nĩ okorwo nĩ wayo, ndingĩambĩrĩria oro haha ũguo ngakĩmwĩra ke ngũgũrĩre gĩcai na gĩthonda, ngamwĩra harĩa rĩ level 6 yothe ka budget gaka gatigeke atĩa. Na ngwĩre Nairobi ĩno indo gũkũ nĩ mũtindĩkano. The national cake, it's big for everybody, but you must fight for your peace. Niĩ ngwĩre Wanjikũ, ithuĩ Nyĩrĩ tũtiranegena. Gĩtũmi nĩ kĩ? Barabara citũ cia Mau Mau iria twatigire twekĩrwo nĩ President Uhuru wa Kenyatta, dual carriage twatigire twekĩrwo kuma Keno gũthiĩ Marũa, nĩ ĩrathiĩ na mbere. Bei cia kahũa, iria na macani nĩ njega. Harĩ factory ĩrarĩhirwo kũrĩa Othaya 162 kiro ĩmwe. Njoke njĩre Wanjikũ, Kĩu nĩkĩo kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Reke hau nĩho ngwendaga gũka. Okay. Na nĩkĩo Arakĩrio ndamwĩra thirikari-inĩ atĩrĩrĩ, ĩno ya UDA. Niĩ ndĩrarĩ na advantage He gũkorwo was part. njikaraga nĩ njikaraga kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca. I know the work that we has gone into it. To bei ike ĩragĩrire wa mbere, bei nĩgetha yagĩre ya maciaro, quality no nginya ĩkorwo ĩrĩ njega. Veronica nĩ agwete thirikari ĩno twĩnayo ĩno mareta ya Kasongo, nĩ marauga must go. Kĩndũ kĩrĩa bambire gũ subsidize nĩ fertilizer. Koguo mũrĩmi wa kahũa ũtonaga fertilizer akĩona fertilizer, quality ya kahũa gake gakorwo ĩrĩ igũ. Koguo kirathi harĩa, tondũ kahũa nĩ gakiclassify, gakorwo ĩrĩ igũrũ. Mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ, rĩrĩa twathire tũgĩkomera kũrĩa State House na tũkiuga broker ici no nginya ithiĩ, na broker icio nĩ ciathiĩte, tondũ harĩ mũndũ endagia ciringi 3, na nĩguo ndauga ndikũgweta icio haha tondũ icio nĩ ndikĩru mũno, na tugire tũtigũcambania. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩo gĩkĩ nĩ collective responsibility ya mũndũ wothe. No ngwĩre kamĩtĩ itũ ya ngirigaca thĩinĩ wa Senate, twathire public participation mĩcemanio ĩngĩ na ĩngĩ, tũrutĩte mbeca citũ ya kahũa peke yake mĩcemanio 62. No rĩrĩa ndakwĩra production irokire wega rĩ, na mambo bado tũracoka, Ngai aratuonekanĩra, arahana tarĩ gũka oka atagũtũmana. Tũragĩa na CS wa ngirigaca umĩte kũrĩa gwitũ, mũndũ ũtahutagia kĩndũ kĩa mũndũ, na nĩ wamuonire hĩndĩ ya COVID, mũndũ ũtarĩagĩra kĩndũ gĩa kĩ. Kahũa karatuĩkire complicated, na Wanjikũ ndangĩmenya tondũ kwa gũtirĩ kahũa, ndangĩmenya tondũ kwa gũtirĩ macani, tondũ harĩ broker ciarĩ harĩa cigana ũna. Rĩrĩa tũracieheririe ũguo, Thoko ĩrahingũka. And let me ask you, Waweru, tondũ ona na njĩtĩkĩrio nĩ nyakinyua ici cierĩ ndagĩka ĩmwe tu. Amazon, Waweru, Amazon nĩ ũgũraga kĩndũ Amazon ũtarĩ na broker hau gatagatĩ, ũkaonda mitandaoni, ũkareherwo kĩndũ, ũgatũma mbeca. Nĩkĩ gĩtũmaga product citũ ta kahũa, ta macani, tũtingĩhota gũkorwo twĩ accessible, atĩ no nginya ũkorwo ũrĩ licensed? Maũndũ macio nĩmo tũrarĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe. Maũndũ macio nĩmo tũrenda tũthondeke, tondũ nginya mũrĩmi agĩe na pesa mũfukoni tũtingĩkoma. Na rĩrĩ na mbere ya njũkĩte he Wanjikũ, mheshimiwa wa Matinga, nĩ thikũ makĩria ma 50, 40 kuma rĩrĩa President William Ruto aracerete gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Gĩtigatwĩrĩra maũndũ maingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ Deputy President etĩkĩrire kuma rĩrĩa atwĩrire mabarabara nĩ megwakwo, matinga matirĩ macoka, no nĩ megũcoka tondũ arĩa mahetwo kandarathi icio nĩ mararĩhirwo. Kiumia gĩkĩ no tũraiguire mũmbunge wa Gatũndũ North kũrũria akiuga barabara citirĩ ciakwo na merirwo nĩ president nĩ cigwakwo. Na hau nĩho andũ maroria president nĩ ma nĩ arathikĩrĩria? Rĩmwe nyonaga ta mũtathikagĩrĩria ũrĩa president augaga. Na njarie ta mũthuri, twacirire cira tũrĩ caucus PG, tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, the physical space ĩrĩa tũrarĩ nayo, ngwĩririkanie bũrũri ũyũ wa Kenya harĩ Eurobond ĩrĩa ĩtwo 2014, this is one of the few countries in Africa marahotire kũrĩha. Ghana nĩ maremirwo, Zambia nĩ maremirwo, Ethiopia nĩ mararemirwo, ithuĩ Kenya nĩ twahotire kũrĩha. Physical space ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩra very thin, na tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, economic stimulus plan ĩrĩa ĩkwendekana nĩ ĩrĩkũ? Tukiuga maũndũ marĩa marĩ na immediate impact, nacio mũndũ ũrĩa ũkĩenda gũkorwo akĩna na economy ya igũrũ kidogo, affordable housing, a brilliant idea. And ngwenda kuga na njĩra athikĩrĩria haha, no mũhũre president, but in the history, rĩrĩa history ĩkandĩkwo ya bũrũri ũyũ mĩaka tũtagakorwo hihi twĩ muoyo, nĩ gũkandĩkwo President William Samoei Ruto, he was able to make the right decisions, though they were unpopular, but the right decision. Hatirĩ bũrũri ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa werũ, ũrĩ wahota kũrũgama na kũacua andũ, kũmahe social security ũtĩ matarĩ na social houses. That one we cannot go about it. Mheshimiwa Wanjikũ, Rĩu nĩ nĩ gũkuongerera nĩakiugire ndagĩka nĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa mũthuri wa kũiganania. kĩama. Rĩu mũndũ nĩ arakĩhorera, nĩ arakaikara nyakĩnyua ici, nyakĩnyua ici, no magĩtwarithĩtie wega. Wa mbere, Veronica ndangĩmenya Nyandarua kũngĩra, tondũ niĩ nĩ niĩ ndaraga Nyandarua na nĩ niĩ ndungataga Nyandarua, na ona ndĩ kĩbĩbĩri ndanatungata Nyandarua County. Nyambe njuge tũtiathire rĩmwe kana merĩ, na nĩkĩo hihi Nyandarua ĩngĩonekana ta mũciĩ wa itungati gwa kahinda gaka. Tũngĩka poll tuone andũ arĩa marũmĩrĩire Rigathi wa Gachagua makĩria nĩ andũ a Nyandarua. Gĩtũmi nĩ tondũ Nyandarua kuma hĩndĩ ya wĩyathi ĩtũrĩte ĩrĩ marginalized. O president oka etaga atongoria Nyandarua na akoiga rĩu ũũ nĩguo tũgũtwarithia. Ona president ũyũ oka athurwo 2022, mahoya marĩa mathiũrũrũkaga bũrũri, twathire gwakwa kĩbĩbĩri wa njohi, ahunjia makĩrũgama makĩmwĩra barabara ta icio waigua yagwetwo ya Mau Mau, president ũngĩtũthondekera bara ĩyo ya Mau Mau, tũkoragwo tũgĩtwara waru citũ Nyĩrĩ na tũtrade nao, nao magatũhe ndũma, no watũhingũrĩra economy. Bara ĩyo ĩtũire nĩ rũgano, nĩ cira, nĩ kĩ. Rĩu ndikĩũĩ kana hihi kwĩna bara igĩrĩ cia Mau Mau, no ĩrĩa yumĩte ndũnyũ njerũ ĩgathiĩ hithe, niĩ nĩ ngeraga hau o hĩndĩ, ona iyo nĩ ndagerire hau, ndionete itinga kana ona kĩhĩ gĩgĩtheria rũriĩ. Koguo bara ĩyo ya Mau Mau ndĩrakwo, no igĩkorirwo irakwo Nyĩrĩ. Tũmũcokie Kerĩ, ũhoro. Kũringana na o ndagĩka ĩmwe njuge, kũringana na ndereti ĩyo ĩ haha nĩ njega mũno, na nĩ thengio nĩ kũrehe kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ ndeciria mwĩroreri wa kĩrĩrĩmbĩ wa Nyandarua nĩ ekĩra mũkonde kũringana na debate ĩyo, tondũ nĩ maseneta ndangiuga Nyandarua matira complain, na ũrĩa ũngĩ auge kwao nao matira complain. Ithuĩ tũra complain, tũgũtũra tũ complainĩte, tondũ okorwo nĩ bara ĩrĩa tũrĩ ya rami yakirwo nĩ Mwai wa Kibaki kuma flyover Njabi-inĩ nginya Nyahururu. Mũheshimiwa Uhuru aranjirie bara ya Kapteni, aramĩtigĩra hau haitũ wa njohi. Ruto aroka aramĩrugũria rĩa kerĩ, yarĩ ndugũrie ĩkĩaga kũrĩka. Ngĩta Mũrũkomenie minister wa barabara mbunge, ngĩthi kamĩtĩ, wona wona wanegena matinga merĩ magathi makaharahara, wanegena magathi merĩ makaharahara. Gatatũ, okorwo nĩ ta thoko icio arauga, hĩndĩ ĩrĩa president arathire, niĩ na Senator Methu nĩ tũrekĩrire maũndũ maingĩ mũno Facebook-inĩ na mĩario yake kũgeria kũmũririkania indo iria augĩte. Akorwo nĩ ta waru ta icio citũ kana mboga ibuthaga, atwĩrĩire mirioni 500, county government itũ ĩrute mirioni 250, nake ta president aheane 250. Nginya ũmũthĩ county government, ũndũ ingĩkĩra mũkonde kuma speaker witũ wa county government atwĩkĩrĩire mũkonde. In a nutshell, maũndũ nĩ maingĩ mekĩtwo hihi bũrũri, no Nyandarua maũndũ ti maingĩ mekire. Okorwo nĩ thoko, president arũgamire niĩ twĩ handũ Camata akĩnjĩrĩra thoko ya gĩtambuci, na ngĩtũra thiaga kwa minister NPS hinga ndathiaga ndũramũkora kĩ, yani ũkona he tũmatharau fulani twatongoria Nyandarua. No mũico mũico hĩndĩ ĩrĩa president ararokaga wona twekĩra mĩario thoko iria twĩrĩire, mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ president agĩthiĩ Nyandarua nĩguo thoko ya Gĩtere ĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ. Thoko ya Wanjohi yanjirio mwaka mũthiru na ĩkĩrũgama. Mũthenya ũrĩa Kindiki arathire nĩguo thoko ĩyo ĩranjirio. Rĩu nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ, tũtirakĩruta wĩra na ũigĩrĩrĩki professionally kũringana na igoti rĩrĩa andũ a Nyandarua mararuta, nĩgetha ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ no president atuĩkire nĩ egũka nĩgetha wĩra ũrutĩke ũgĩtuĩke hihi ti ta county iria ingĩ. Koguo twĩ marginalized, mwĩroreri nĩ aigua andũ a Nyĩrĩ matira complain. Bara gwitũ nĩ kilomita 200 na ngwĩciria ona ingĩthimwo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra Nyandarua Naikuru kana hihi kũrĩa kũngĩ, arĩa angĩ mena kilomita 1000, na ithuĩ nĩ ithuĩ nginya tũrahe andũ a Nairobi irio. Tũngĩgĩikara na thirikari ĩyo atĩa tũkĩragwo mwĩnja wa thirikari nĩkĩo mũtarateithĩka, na tuma thirikari-inĩ mĩaka 2 twaina twamahũrĩra rũhĩ twarara State House twarĩa kuo, nothing happened. Ruto must go. Rĩu station ndĩngĩkĩhũthĩrwo gũkĩina o rwĩmbo rũrĩa marainĩra harĩa nja, kwĩ rwĩmbo rwagĩrĩirwo harĩa nja no ti haha. No reke njuge atĩrĩrĩ, ona ndathikĩrĩria Wanjikũ rĩ, tondũ nĩ mũrata, ona Wanjikũ tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mheshimiwa my friend ũragĩka mathabu mahana atĩa? Tondũ angĩkorwo nĩ ũrauga maũndũ macio kaunti ĩyo nĩ yambire ikĩhana ta ĩgĩtigwo na thutha rĩ, na nĩ mabiũ kabisa, we nĩ wagĩrĩire ũkorwo wĩ Nyandarua kũrĩ Veronica kana kũrĩ Wahome, tondũ ithuĩ tũtiraraga Nyandarua, niĩ ndaraga Murang'a na Senator Wahome araraga Nyĩrĩ. Koguo we nĩ ũĩ harĩa kĩratũ kĩrarũma biũ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua. Niĩ ko ndĩ iratũ-inĩ ciaku na ndirĩ iratũ-inĩ ciaku tondũ nĩ njũĩ nĩ decidĩte wega na wĩ kiongozi tũngĩtĩkia tondũ nĩ wathurirwo nĩ andũ na ũkĩheo vote ĩyo rĩ, niĩ ingĩramĩkire itua atĩrĩrĩ, angĩkorwo indo ici ciothe nĩ irabatara gwĩkwo rĩ, na thirikari executive nĩyo yagĩrĩire kũruta wĩra ũcio rĩ, niĩ ndingĩruta nja nigetha rĩu ndĩroragĩre njugage na indo ici tinekwo hanage ta lamentation. Niĩ ingĩka atĩrĩrĩ strategy yakwa, na no ngorwo ndĩhĩtĩtie kana ndĩ right, na njugaga 2027 nĩyo ĩgatwa mwĩrĩ atĩ no wamĩkire the right decision. Niĩ ndingĩrekereria ndĩ ta Wanjikũ ndĩna maũndũ macio mothe, ndĩ ta Honorable Wanjikũ, ndingĩrekereria thirikari ĩrĩa ndathurire, thirikari ĩrĩa ndambire, thirikari ĩrĩa ndatũmire ĩhotane, ndingĩrekereria atĩ ndĩrute nja rĩu njokage kũhoya bara ndĩ harĩa kamwena-inĩ ngiuga Ruto must go. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Niĩ my strategy nĩ rĩrĩ, ke ndĩkie nĩ gũcokia nĩ ribato ya ũrĩa wauga, tondũ wauga county nĩ ndige na thutha. Ingĩigua gwitũ nĩ gũtigĩtwo na thutha rĩ, wĩra wakwa nĩ gũkĩra o kĩroko ndokĩra ngaina barabara ĩno ya Mau Mau no nginya ĩthondekwo. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa barabara, reke ndĩkie Wanjikũ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa barabara ya Mau Mau. Barabara ya Mau Mau is non negotiable. Thirikari ĩno ona nĩ arokĩtĩte mbeca, koguo rĩ angĩkorwo gwĩ kĩndũ andũ megwĩka siasa nakĩo, Mau Mau yeherio in that siasa. Do you know why? Tondũ Mau Mau nĩ ĩrakwo wa werũ as sure as east is from the west. Mau Mau barabara nĩ ĩrakwo. Thikĩrĩria, markets ici rĩ ciothe rĩ, kũrĩ market ona gwitũ citararizumĩte nĩ ũndũ wa fiscal difficulties. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca irahingũkire rĩ, cirahingũkire na cirathiĩ every county. Twĩna market. Ndũreke ndĩkie, nĩ ndagũthikĩrĩria wega, nĩkĩo ndagũthikĩrĩria blow by blow, na ndĩracokia blow by blow. Markets icio kinya gwitũ Kĩgumo kũrĩa niĩ hikĩte, niĩ hikĩte Kĩgumo na njiarĩirwo Kangĩma. Kangarĩ kwĩ market nene mũno, market ĩyo ĩ hakuhĩ kũrĩka, market ĩyo kwĩ hĩndĩ ĩrambĩte gũtigithio hanini kinya mbeca cihatũke. Rĩrĩa mbeca cirahatũkire kuma cirabangirwo nĩ ũhoro wa mathirĩ na kĩ, cirauma na cirahota kwambĩrĩrio kũresume contract rĩ, market icio cirahingũrwo. Reke njuge nĩgetha rĩrĩ, aca, nĩgetha tũtige kuonania ta atĩrĩrĩ, Wawerũ, nĩgetha tũtige kuonania atĩrĩrĩ na nyamũ icio ũraigua ũhoro wa waru na mboga rĩ, icio mirioni 500 rĩ, nĩ programu ĩrĩa ĩtagwo KIPES for every county. Na county yagĩrĩire neane 250 million, thirikari nene neane 250 million. Nĩ wanyita? Haya, ũngĩthiĩ rĩ gwĩ kaunti ĩngĩ ĩtanetwo hihi kana no kaunti ya Nyandarua, nĩgetha tũtige kũ put the wrong impression atĩ Nyandarua kaunti icio ĩtigĩtwo ingĩ. Thutha, no arĩa angĩ nĩ mareka atĩa, nĩ maraheo. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ Tondũ kũrĩ itungati. Senator nĩ egũtwĩra kana gwake Kũrĩ nĩ kũneanĩtwo, itungati. tondũ icio nĩ mbeca cia devolution. Nĩ Kau nĩ kaũndũ kaibu rĩu nĩ kaũndũ karahutia nĩ devolution. nĩ Githĩ ti- irambĩrĩrio- Karahutia. nĩ Githĩ gatirahutia? irambĩrĩrio kaunti ta rĩu gwitũ rĩ, ona Kang'ata nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa KIPA ĩyo. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha itungati ici ciĩ Nyandarua citige gwĩtenga, wananchi magacaba nĩ kũ make decision ĩtagũteithia wananchi rĩ, ndama welcome back ũmũthĩ na ngoro nene. Please macoke, tũnyitane moko harĩa hatararuta wĩra rĩ, tũteithĩrĩrie. Reke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wakarura wa nyetũ ndagĩka 2, tũgĩcokereria rĩ no ũkorwo kĩharo. Tũkwamba gũikĩria tũthomerwo matemo ma mohoro. Ũmicirindĩte. We asked the children, "How many of you brushed this morning?" And this little boy, his hand didn't go up. And I said, "Well, why didn't you brush this morning?" He said, "My brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school." I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Tiriri guku nikuo ndiramwiraga kwa migunda gwitagwo Imara Lands. Riu ndirenda handu ha gutura tuguraga mathaburia ri na macukari tuthie ndu-ini ona no tugura ikombe. Aca we, tuoka guku kwa Imara Lands nigetha twigire kamugo kamugunda cuka no utaruke ukainga muni kuria migunda. Guku nikuo ngumwiraga ndiramure. Guku ni Prestige Gardens, Masinga Matu. Ploti citũ nĩ cia 50 by 100, nayo bei rĩ 199,000. Twĩna mĩgũnda Juja 750,000, Malindi deposit nĩ kuma 15,000, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Coka kwa wote. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi, ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. Mahare kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Nĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Karua gũkũmithia thirikari ya Tanzania nĩ kũmũhamũrithia athiĩte kuo e wakiri wa Tundu Lissu. Munini wa president kuga rĩu tabarĩra nĩ cigũcokereria thutha wa ene kandarathi kũrĩhwo. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies, ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wetu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anakosea heshima sana kama watu ya kulima kwake, watu nawekwa ndege. Gachagua kuorota wabici ya president na ya munini wake akiuga ni kwa ungumania ũkomete. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragua Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũkwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Gũthuthĩrwo ngoro na nyĩmbo cia country music kana kwĩbundithia ũhoro wa mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia ciehara thaa 4 ũtukũ. Tabarĩra nĩ yathuthĩra ngoro na niĩ ngetwo Cairo the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to squabble over things. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa Wanjikũ horera, nĩ ũgũcokia. Reke Mheshimiwa wa Matinga arĩkie, nĩwe uma kĩharo. Ona ndikwambĩrĩirie. Wa mbere tondũ nĩ ngugĩte ndĩ mũthuri wa kĩama kĩama na no wega rĩrĩa wacemania na ngatha cia rũrĩrĩ ta Mheshimiwa Wanjikũ na Mheshimiwa Veronica, no wega ta mũthuri ũkamahe kĩrĩra hanini. Nyambe njuge atĩ ng'ombe no mheshimiwa hau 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 hangatha nĩ ngũcoka nĩ ngũcoka no ona no point of information he mũthuri gũkũ gwitũ wametire ngatha mũthenya wake wa kũhamũrithio wakinya o arĩa etaga ngatha na nyakinyi no mamũinũkirie. Gũthiaga atĩrĩrĩ, reke nyambe njoke point ĩyo ndikwenda kuma mũtambo-inĩ wa meciria makwa. Nĩ ndaigua Wanjikũ akiuga atĩ kũrĩa kwao Nyandarũa nĩ arona ta matigirwo na thutha. No nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, ng'ombe rĩrĩa ĩrakamwo ti kũhũrwo ĩhũragwo nĩ gũthathayo. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Niĩ ndĩ mũrero nĩ ũcũwe na ndonaga cũcũ twarĩ kombe getagwo nguno. Agĩgakama akainagĩra ngori, cũcũ inagĩra ng'ombe nĩkĩ? Niĩ ndathiĩ gũkama ndĩngĩruta kĩndũ. Akanjĩra mwana ũngĩmĩhũra nĩ hithaga iri. Na nĩguo nguĩte kũnyita huko nĩ gũcokerithia. Niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa Ndaragwa, ta ndamwĩra ndakwĩra ndĩ contractor, harĩ barabara tũrambĩrĩirie tondũ rakwa nĩ contractor mũrata wakwa mũthenya wa Wednesday. Na kaũndũ kau korwo hihi no kũhoteke rĩ, tũthiĩ tũgĩcokagĩria. Wanjũria ũhoro wa nyamũ ici cia counter funding ĩno ya Skype ici cia county, wanjũria kana Nyĩrĩ nayo nĩ njake, no ngwĩre Nyĩrĩ ti njake. Na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Ti thirikari yatũimire mbeca, county government itũ rĩrĩa matuire ĩyo ti priority, makĩaga gwĩkĩra mbeca icio, counter funding ĩkĩaga. Koguo tũngĩtua kuga rĩ, tũtingiuga andũ a Nyĩrĩ nĩ thirikari yarĩgie gũtũthikĩrĩria, tondũ twagĩrĩirwo ũigĩrĩre na niĩ njigĩrĩre. Tũtiaigĩrĩire. Maũndũ macio nĩmo tũroiga atĩrĩrĩ, ta atongoria ona tũgĩũkaga kĩrĩrĩmbĩ gũtarĩria gũkũ nĩ gũtigana thutha. Niĩ andũ aitũ maikaraga Nyandarũa, tata ahikĩte Nyandarũa, no ngwĩre ona niĩ ndĩ mũgũnda Nyandarũa, koguo Nyandarũa ĩthiĩte na mbere ona ithuĩ nĩthiĩte na mbere. Wanjikũ acoka uga ũhoro wa barabara ya Ihithe Ndũnyũ Njerũ ĩrĩa ngũkwĩra ithuĩ twathiĩte nginya public participation rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Senator Methu arĩ chair wa lands. Na thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ mũndũ athire igoti-inĩ thutha wa ithuĩ gũkorwo tũiguanĩire na thirikari, let us bargain, barabara ĩno nĩ tũnyihie mathaa ĩkorwo ĩrĩ dusk to down, tũcoke tũnyihie tonnage ya ngari iria irathiĩ, tondũ kũu nĩ gwatuĩkire mbogo nĩkuo ithiaga ũtukũ, mbogo nĩ auction irĩaga ũtukũ, gũgĩtuĩka ĩ mĩguongo pushing nĩ gũtuĩka promo, fine, to negotiate, give and take, nĩ tũnyihie barabara tondũ ithiĩkĩte kahũthĩkĩra Moa Road, Moa Rand kũrĩa kumaga maĩ, nĩ tũnyihie wariĩ wayo, tũcoke tũnyihie mathaa ma kũhũthĩrwo, tũcoke tũnyihie tonnage cia ngari, na tũkĩiguanĩra na Murkomen tondũ nĩ warĩ CS hĩndĩ ĩyo, tũkiuga now this is a done deal. Unfortunately mũndũ agĩthiĩ igoti-inĩ. Rĩrĩa twarĩ mathiko kũrĩa Nyandarũa maithe wa Methu, niĩ ndarũgamire ngĩra president personally, barabara ĩyo nĩ ĩkũnyitithania Nyĩrĩ na Nyandarũa. Na ngĩmwĩra, yes, excellency sir, what God has put together let nobody put asunder, barabara ĩno nĩ yakwa. Akĩ-instruct PS Mbogua ũrĩa ũrĩ wa mũgĩkũyũ ta ithuĩ, barabara ĩyo nĩ yakwa, yambĩrie mwena wa Ihithe, yambĩrie mwena ũyũ wa Ndũnyũ Njerũ. Mũndũ agĩthiĩ igoti-inĩ. The most unfortunate thing, na no nginya twarie ũhoro wa ma, bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka twarĩhire katiba na nĩ njega mũno, no kũrĩ andũ maramĩhũthĩra ũru tondũ nĩ twete freedom nyingĩ mũno. Unfortunately Kenyans tũtirĩ patriotic. Wa mũico nĩgetha he mheshimiwa mweke wa mũico ngwĩre nĩma mũndũ ũgũthũire ona ũngĩkorwo ũrĩ ndemu gatagatĩ agũkwĩra no ũragũrũkia rũkũngũ. Ndathikĩria maũndũ marĩa tũngĩhota kũ achieve na kwaranĩria ũguo tũraria haha, no anga tũrakĩrũa twaranĩria ũguo tũranĩria haha rĩ, we can achieve more. Na andũ ndũrĩrĩ ici ingĩ, andũ acio angĩ maachivaga nĩ gũcokerithia, gũcokerithia, gũcokerithia. Na ndakena tondũ Wanjikũ nĩ a confess atĩ mekĩra tũmaũndũ mtandaoni marĩ andũ erĩ tu nĩ monire tũmaũndũ tũkĩambĩrĩria. Ĩkorwo no tũgĩkĩre tũrĩ andũ 10, ĩkorwo no twĩkĩre tũrĩ andũ 20, ĩkorwo no twĩkĩre tũrĩ andũ 60, mũtireke tũgaikaraga thĩ tũkanyua chai tũkauga rĩu nĩ cia Nyandarũa, tũtindĩke tũrĩ ithuo irregardless kana ũrĩ mwena ũrĩa kana mwena ũrĩkũ. Thank you. Na ngũkĩrĩgĩrĩra nĩ kana nĩ rĩa ngwĩciria nĩ ũgũkĩongerera tũtagĩka twĩrĩ tondũ andũ aya a mwena ũrĩa nĩ makĩrĩ erĩ, na ndiũĩ ngwanjia ha ngwenda gũcokia point ya Veronica ya kuga atĩ mũndũ korwo thirikari-inĩ maũndũ no mahiũhe makĩria Nyandarũa ĩtiganĩirio, niĩ njagĩrĩire gũkorwo thirikari-inĩ. Ngwenda kũmwĩra Veronica, na nĩkĩo njugire ndangĩmenya cia Nyandarũa ta niĩ, twĩ constituency 5, koguo tũrũgamĩrĩirwo nĩ ambunge 5, tũrĩ senator, tũrĩ women rep, na nĩ tũrĩ governor na MCA 25 na angĩ a gũthukio ta 40, MCA toto ta 40. Atongoria acio othe niĩ ngwĩciria niĩ na Senator Methu nĩ ithuĩ tũthiĩte wa mũnyoro. Thutha wa kuona mĩaka 2 gũtirĩ kĩndũ tũrekĩrwo Nyandarũa na gũthikĩrĩria ground na andũ gũtwĩra mũtika impeach Gachagua. Point nĩ atĩ Veronica arageria kuga njagĩrĩire gũikara thirikari-inĩ, na thirikari ĩno nĩ ĩrĩa yeraga mũndũ e bunge kana e senate a impeach Gachagua. Koguo angĩkorwo niĩ kũbuta Gachagua wĩra nĩguo ngũikara thirikari-inĩ, ndingĩtĩkĩra tondũ Gachagua nĩ athurĩtwo nĩ andũ nginya Nyandarũa na matianjĩrire ndĩmũ impeach. Na nĩkĩo tũrerwo tũthikĩrĩrie kĩ ground. Mũtĩ wa kerĩ, Faith Wairimũ wa Gĩtaũ nĩ women rep witũ wa Nyandarũa itĩna rĩa kerĩ. Aumĩte itũũra rĩtagwo Cibara kana Shamata. Bara ya Shamata ĩbatiĩ gũthiĩ Kariamu ĩgerete gwakwa Kĩbĩbĩri. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na president Shamata onayo tũkĩmĩrugũria o rĩa kerĩ, na ngĩhoya president kabarabara gathi Gatondo dispensary, na akĩra Mũcaina hau ndũkaume gũkũ. Korwo mũndũ aragĩakĩrwo bara kana maũndũ maendeleo nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari-inĩ, bara ya Shamata ĩgĩkorwo ĩbatiĩ ĩrĩkie kuma 2023 tondũ Faith Wairimu wa Gĩtaũ agĩtongoretie mwena ũcio. Mũtĩ wa gatatũ, nĩ kĩeha mũno tũrĩ atongoria tũngĩtongoria bũrũri na kugaga ũgathiania na president nĩgetha maendeleo magoka gwaku. Nĩ kwagĩire freedom of speech, thinking na maũndũ mangĩ maingĩ. Europe kana America, system yao ya ũrigitani it is set, ya bara it is set, electricity it is set. System ĩyo ĩraruta wĩra tondũ atongoria a kũu mahũthĩrĩte igoti wega na makarekereria system ĩrute wĩra. No ithuĩ twĩ Africa, system itũ bado ndĩraruta wĩra, na rĩrĩa twaheo kanya ta atongoria handũ tũ empower system atĩ ndekĩra budget ya thoko ya Wanjohi na nĩ ndona budget yakwa ĩho, thoko ĩyo yagĩrĩire yakwo regardless of my mwena ũrĩa ndĩ, mwena ũyũ kana ũyũ. Koguo angĩkorwo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere ta atongoria arĩa Wanjikũ erĩgĩrĩire ma empower na ma strengthen system itũ, tũgĩe na health care aruta wĩra atĩ ngũrutĩrwo wĩra nĩ tondũ ndĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ, hau ndikuona tũkĩrora rũciũ rwitũ na gũ strengthen system citũ. Tũrĩ hau mheshimiwa rĩ, nĩ waiga kwĩna freedom ya nginya association, no nĩ ĩrakũbũtha mũtongoria wa kĩama gĩaku akiuga andũ arĩa othe matarĩ thĩinĩ wa DCP na mataramũnyita mbaru mainũke 2027 gũtekũmakania ũtungata wao kũrĩ Akenya na aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ndigwĩciria nĩ augĩte ũguo, na ngwĩciria nĩ ũgwĩkĩra haha, no ndĩreciria arauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ na andũ acio tondũ nĩ meyũĩ rĩ, andũ acio tondũ nĩ meyũĩ rĩ, nĩo matarĩ DCP. No ndaugĩte atĩ ũngĩkorwo ũrutĩte wĩra wega, augĩte atĩrĩrĩ, andũ aya magatua cira, mũkonana na andũ arĩkũ? Na andũ aya. Tũkĩrĩkagia rĩu, tũkĩrĩkagia mũndũ. Reke tuge atĩrĩrĩ, reke tũ separate maũndũ merĩ. Ona Wanjikũ nĩ ageria kũnjokeria na nĩngũmenyaga nĩ ekũhe rejoinder, no tũkwarĩtie ũhoro wa maendeleo na ũrĩa maendeleo marekwo. Na twa challenge twauga atĩrĩrĩ, kũrĩa kwĩna challenge ya mbeca rĩ, ona thirikari kũrĩ ĩconfessaga ĩkauga tweterere fiscal stability nigetha project i roll out. Na ta rĩu mbeca cia barabara nĩ iraumire, akorwo no ndĩkĩmwĩre ĩyo nĩ ndakĩmũhithũrĩria akiuga nĩ thiri, mbeca cia bara rĩu nĩ ciumĩte, koguo barabara nĩ irakwo. No kĩrĩa atukania hau rĩ, na nĩkĩo debate ĩno ĩritũhaga mũno hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ rĩ, atukania rĩu ũhoro wa impeachment. Impeachment ĩyo yekirwo nĩ mbunge, impeachment ĩyo ĩgĩcoka proceeding igĩtwarwo igoti-inĩ, na haha hothe hatirĩ kĩndũ tũkwarĩtie ũhoro wa impeachment. No gũthiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mwena wa itungati ũkĩaria rĩ, ũcokagia story yake ya impeachment. Na tũngĩrora Wawerũ kahinda karĩa ona twacindanire na Azimio rĩ, na ũhoro ũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ twamaririkanagia kaingĩ mũno twathiĩ show atĩrĩrĩ, maũndũ maya maratuo nĩ igoti, akorwo kwĩ mahĩtia mekĩkĩtwo, igoti nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩkweheria mahĩtia macio na rĩrũnge kũrĩa gũtagĩrĩire. No ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ andũ marekĩrwo maendeleo nĩ tondũ we wĩ mwena wa thirikari, atĩ kana we ndũrĩ mwena wa thirikari. Nĩũĩ nĩkĩ? Ta njĩra atĩrĩrĩ, CDF ĩheagwo MPs arĩa me mwena wa thirikari kana arĩa matarĩ mwena wa thirikari? Haya, ũngĩrora Nyandarua rĩ, mĩena ĩrĩa ta rĩu mheshimiwa arĩ MP rĩ, kana andũ arĩa othe marĩ on the opposite side camp rĩ, on the opposition camp rĩ, nĩ gwĩkĩragwo thitima kana gũtiĩkĩragwo? Nĩ gũkoragwo na thitima? Barabara nĩ ĩkĩraga? Ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, constitution nĩ ĩheanĩte usawa to a very big extent, tondũ CDF MPs maheagwo the mũcara, MPs marĩhagwo the, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, public servant waheo wĩra nĩ andũ rĩ, gĩa na strategy ya kũruta wĩra ũcio nĩgetha ũfulfill your mandate. Ndũkehocagie kũgĩa na nĩ tuge ta excuse kana justification atĩ ndinarĩkia ũyũ ĩ tondũ wa kaũndũ kana, tondũ for a very long time kwĩ mbeca irarũĩrwo fund ĩrĩa ya barabara, road maintenance, Kera ĩrĩa fund ĩrĩa ya barabara ĩrarũĩrwo nĩ counties na kĩ na MPs. Fund ĩyo ĩndĩtũire na members of parliament nĩ cia bara kana ti cia bara? Wawerũ, reke tuge atĩrĩrĩ, thirikari yekĩra button ya kũpress CDF, CDF ĩyo ĩpressagwo from county number 1 to county number 290. Thirikari, reke ndikie, thirikari yekĩra mbeca cia county allocation, county icio ciringagĩrwo press button, disburse to all the counties. No ũkorirwo mathabu maku ndwĩkĩte, ũimwo mbeca. Good. Mheshimiwa, tũkĩrĩkia. Thengiũ mũno. Nyambe njuge wa mbere no ndakena nĩ gũcira na nyakinyo ici cierĩ. Kĩrĩa ndĩragĩka no ngũgĩkinya rũrĩmĩ mũno tondũ korwo ndirĩ mũthuri wa kĩama kĩama kũrĩ o maũndũ ndingiuga no itangiuga, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩma Wanjikũ maũndũ macio waiga, especially ma budget, ndũkũbatara kũmenya mũndũ no lobbying nginya America, na ndauga njikarĩte Jerumani mĩaka 20, ngahikanĩria kũu na ngaruta wĩra kũu. Lobbying is part of the system. Mũtĩ wa kerĩ nĩ ngwenda kuga atĩ niĩ nĩ ngwenda kũrora kuma harĩa twaumire nginya harĩa tũkinyĩte. Tũngĩtuĩka ta andũ a kũhĩka ruo ta Nyagaki yahota gũgaciara ũru tũmĩroreire. Na niĩ ndarora wega wa werũ ngona huko ya Mũgĩkũyũ kahinda gaka nĩko ĩraikia. Ndarora barabara iria twatigĩte twekĩrirwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta cia Mau Mau Road nĩ kilomita 405 ma 76 iria cirakwo thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ, kaunti ya Kiambu, ya Murang'a, ya Nyĩrĩ na ya Nyandarua. Barabara icio ciekĩrirwo no kĩrĩa ciĩkaga mũndũ ekagĩra, no ti mbeca mũndũ ekagĩra gakũnia akaiga handũ. Revenue ĩrĩa tũraraise nĩyo ĩraka barabara icio. Tũtikariganĩrwo nĩgetha tũtikamicĩrĩria athikĩrĩria aitũ. Tũkĩoya thirikari twakorirwo tumĩte COVID-inĩ, ng'aragu nene mũno, foreign obligations mathirĩ, Eurobond na iria ingĩ igĩtũkomera mũno, koguo physical space igakorwo ĩrĩ njeke mũno. Rĩu nĩ tũretarĩhĩte na nĩkĩo ũrona all the economic indicators are positive. Ũkona nĩ tũrahota kũngania mbeca nyingaingĩ tondũ mbura nĩ njega, quality nĩ njega ya mazao tondũ tũraheanire bataraitha, nĩ kũrathiĩ kũ improve, na nĩkĩo president araugire na ciugo ciake barabara nĩ ikwambĩrĩria gwakwo. Ta rĩu harĩ ĩmwe ya Nyandarua ya kũrĩa Ndaragwa, contractor ũrĩa ũrakambĩrĩria Wednesday nĩ mũrata wakwa, arakombora matinga makwa merĩ, ndĩramũria ũratwara kũ, aranjĩra Nyandarua. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũtigai kũhĩkĩka, tweterere. No kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ agakĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa agakorwo atuĩte. Rĩu ithuĩ twĩna seneta ta ithuĩ tũkĩrĩ CDF, koguo ndingĩũrio nĩ mũndũ kĩndũ, tũtikĩrĩ kĩgĩna twĩna kĩo na gĩa gwaka barabara, wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ wa kũracia kanua gatarĩ ng'ombe. Mbere ya Wanjikũ atũhingĩire rĩ, he kĩũria gĩkũrĩtio haha tũtekũyoka nafasi kangĩ like 2 minutes to wind up. Gĩthaa ndagĩka 17 na 18 akorwo ciathira ciagĩthira na ndirĩ ũndũ njugĩte. Ugĩte maũndũ maingĩ mũheci, na rĩu ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie na kĩrĩa ngwenda kwambĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũtuĩte mũthenya ũngĩ tũtarĩrie maũndũ marĩa marĩ tondũ nĩ mwakenia andũ, by the way. In fact andũ maroiga atĩrĩ, mendaga meciria marang'ethanĩra na ũhoreru wa mũthenya wa ũmũthĩ. No he mũndũ ũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, angĩkorwo 2027 mĩto yaku ĩrĩa wĩnayo ya ũteti, tondũ nĩ tũraiguanga mĩario ya kũrĩa ũrenda gũthiĩ, angĩkorwo ĩgakorwo harĩ kũgeithania na mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ũgeka ũguo? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, twambe tũtige kwaria 2027 na nyambĩrĩrie na kwĩra kĩũria, nyambĩrĩrie kwĩra atĩrĩrĩ, 2027 nĩ gũtirĩ mũndũ ũcirĩte na Ngai agakorwo arĩ muoyo. Niĩ ta rũciũ ndakwĩra ngaroka Tetũ, TVET ya Tetũ ndĩmĩhe irathi iraheanwo nĩ president, thiĩte ngakora ciana igĩthomera hama-inĩ, ndĩramera Your Excellency, not in my county, ngambĩrĩria rũciũ. No nĩ twahoya agakorwo ho nĩgetha ona 27 waragie kwa imani. Reke mũthuri wa kĩama ndĩkĩmwĩre onawe ũkorwo na imani atĩ 27 Ngai ũrĩa ũtũigĩte nowe ũgatũiga. Koguo no rĩrĩ thaa ici tũrute wĩra, nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ tũgũikara nĩgetha ona tuone magegania, tũgacoka haha tũke tuge what is happening. Ngwenda hihi tondũ nĩ ta kũrĩkia kuga atĩrĩrĩ, seneta uga wega mũno na arĩkia wega atĩ mũndũ agakĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte, na niĩ nguga cũcũ augaga ya kũhĩahĩa na mambe. Thirikari ĩno nĩ ĩgatuĩrwo na marĩa ĩkĩte, tondũ yokire ĩgĩcenjia maũndũ mo, ĩgĩcenjia korwo nĩ ndeto cia HELB, ĩgĩcenjia NHIF to SHA, ĩgĩcenjia gũthikĩrĩria ground. Ona Wanjikũ augĩte ndekwenda kuongererwo igoti, tũgathiĩ ona mbere na kuongerera igoti, tukiugaga tumĩte COVID nĩ tuongani magoti, no hatirĩ ũndũ mũnene ũronekana ũgĩkĩka. Ndirikanie mũthikĩrĩria atĩ hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ yokire Moi athanĩte 24 years, andũ marĩa haru biũ mĩhuko, andũ matiabatarire gũtinda makĩrwo kwĩ mbia. Rĩu ũmũthĩ ndĩraigua physical nĩ kwega nĩ kwega, no wathiĩ gĩcagi kana ona haha taũni ũngĩthiĩ, ngari ĩmwe ĩrekirwo nĩ ciana ta 20 makanga. What does that show you? Atĩ mwana ũcio arĩ ona ciringi 50 ona ndarĩrĩa rĩngĩ arĩthiĩ o kũnyua njohi ĩrĩa Rigathĩ aragirĩtie ĩracoka. Koguo rĩ, economically we are not doing well. Andũ arĩa hihi mategwĩtĩkĩra reality nĩ megũthiĩ na mbere na kuga nĩ tũrandu wega, no niĩ nĩ njũĩ atĩ thirikari ĩno nĩ ĩnogetie Wanjikũ o kũigana, na ithuĩ ta Nyandarua tũthiĩte na mbere na gũtuĩka marginalized, na ĩkenda kuonia mũikari wa Nyandarua nĩ atongoria akuo mataramĩtetera, na nĩ tũtetete o kũigana, na tondũ kũrĩ arĩa me mwena wa thirikari ĩkĩbatiĩ ĩgĩtwĩkĩre maendeleo mau, tondũ ona ithuĩ tũrĩ arĩhi a igoti. Ngĩrĩkia Mweri 4 wa 6 nĩ tũkaraunji kĩama na manifesto itũ, na ithuĩ tũtingĩũka gũteithio timing itũ ya kĩama nĩ Veronica. Atiriri, tũrĩkia ona good note nĩ kuga atiriri, reke tũtuĩke positive na tũtuĩke optimistic bũrũri ũyũ. Nĩ twendetie very negative messaging na nĩ twagĩrĩire for once twambĩrĩrie kwaria ma. Mũngĩnji mũrore nĩkĩ gĩkĩtwo na nĩkĩ gĩtekĩtwo, nĩgetha kĩrĩa gĩkĩtwo rĩ tũtige also kuga maũndũ matarĩ mama. Niĩ na niĩ ndĩkie njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ arĩa maikaraga na kũrĩa rũgũrũ rĩ, gũtirĩ bũrũri ũkarũo. Kenya ĩgakorwo ĩrũngiĩ. Bara ya Gĩtandũ Njerũ no twetereire. Asante. Ngwendaga tũtirihe na ciugo cia Benjamin kuma Chaka. Aroiga atĩrĩrĩ, tuorĩra haha twĩ ta bũrũri wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tũgũikara heho-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 50. Tuorĩra haha ũguo aroiga tũcokanĩrĩrie nyũmba itũ, atongoria marie na rwario rũmwe nĩgetha mũtwathĩrĩrie harĩa tũgakorwo tũkĩgunĩka 2017 and beyond. Nĩ ciugo cia Benjamin kuma Chaka. Ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra na gũkũrehera tabarĩra ya ũmũthĩ, Karo wa Maina, Karo wa nyina wa Besi na Regina wa Njikũ wa Mwaũra kũrĩa mwena wa YouTube, makĩria ma andũ 5,000 arĩa mũgũtwĩroreire. Ngatho cia mwanya prefect wanyu ũmũthĩ auma Kabura Kabura. Yana hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Tufiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3, na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi, na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999, 0720 76 9999. 099. Na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũkai mũgũre. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Karua gũkũmithia thirikari ya Tanzania nĩ kũmũhamũrithia athiĩte kuo e wakiri wa Tundu Lissu. Munini wa president kuga rĩu tabarĩra nĩ cigũcokereria thutha wa ene kandarathi kũrĩhwo. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies, ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wetu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanasukuka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anakukosea heshima sana kama watu ya mlima kwake, watu nawekwa ndege. Gachagua kuorota wabici ya president na ya munini wake akiuga nĩ kwa ungumania ũkomete. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karũrũ wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa People's Liberation Party PLP Martha Karua nĩ ahamũrithĩtio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ kĩa hinya na ndege. Karua hamwe na mawakiri angĩ marathiĩte Tanzania marĩ ageni a kĩama kĩa mawakiri kĩa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, magĩthiĩ gũthũrima ũrĩa cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania Tundu Lissu ũrathikĩrĩrio. Karua nĩ akumithĩtie thirikari ya Samia Suluhu nĩ kũmahamũrithia. Mwandĩki wa mohoro nĩwe tũharĩrie riboti ĩno. Martha Karua ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Liberation People's Party PLP Akoretwo arĩ wakiri wa gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ihinda iraya na nĩ arĩ ngumo ya gũtetera arĩa hatĩrĩrie kana matarona kĩhoto ona marũmĩrĩre watho. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte kĩama kĩa mawakiri kĩa mabũrũri ma Afrika irathĩro kĩmũnyite ũgeni bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩguo arũmĩrĩre ũrĩa cira wa Tundu Lissu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Tundu Lissu nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa Chadema bũrũri-inĩ wa Tanzania na nĩwe ũkoretwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro akĩng'ethanĩra na ũtongoria wa President Samia Suluhu. Mweri wa kana mwaka ũyũ Tundu Lissu nĩ aikirio ngono akĩgwetanio na ihĩtia rĩa kũgeria kũgarũra thirikari. Ihĩtia rĩu rĩumanire na mĩario yake ya kuga kwaga gũkorwo na mogarũrũku harĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kĩnene Tanzania gũtigakorwo na gĩthurano. Bũrũri wa Tanzania ũgatabania gĩthurano kĩnene mweri wa 11 mwaka ũyũ na Tundu Lissu nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matanyĩtwo gũkang'ethanĩra na President Samia Suluhu. We have been detained at the airport for about 6 hours. We had an officer guarding us. We were not in handcuffs, but we were detained and under guard. And they communicated after 1 hour and said, we have been denied entry. Arĩ hamwe na mawakiri Gloria Kimani na Lynn Ngugi arĩa onao matetĩkĩrĩtio kũrũmĩrĩra cira wa Tundu Lissu. Karua nĩ amenereirie President Suluhu nĩ kũgiria mawakiri marute wĩra wao rĩrĩ itanya rĩa mabũrũri ma Afrika irathĩro arĩ kũrutithania wĩra hamwe honge-inĩ ciothe. We have not committed any criminal offense, nor are they alleging that we have committed any offense, whether here at home or in Tanzania. Nĩ thiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wa mabũrũri ma Afrika irathĩro manyite itemi ithurano-inĩ cia mabũrũri mao na kweheria atongoria arĩa maragarara watho wa gatiba. Tanzania will have presidential elections in October this year. The main challenger to Mama Suluhu is Tundu Lissu. So clearly, the CCM authorities and their candidate, Mama Samia, are subverting the law to lock up the main contender. Karua nĩ ũmwe wa mawakiri arĩa makoretwo magĩtetera mũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Uganda Kizza Besigye ũrĩa nake ũkoretwo Ngeretha rĩrĩ Uganda ĩtanyĩte gũtabania gĩthurano mweri wa mbere mwaka twerekeire. The East Africa Treaty obliges all the states to follow the rule of law. Following the rule of law means according to Tundu Lissu a fair and impartial trial. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akomithĩtie gĩko gĩa Karua gũcokio bũrũri-inĩ akiuga mahinda ma gwathana na gĩthũri na kwagarara watho wa gatiba nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ arutĩire mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mũkana wa kũmũikia ngono atwarithie na mbere mĩario ĩrĩa araiga nĩ ya ũcogeri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Murkomen augĩte thirikari ndĩkũmaĩrĩra gũikia Gachagua ngono atwarithie na mbere mĩario ĩno. Mũrũgamo wa Murkomen ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki akĩaria arĩ mwena wa Teso rĩrĩ atongoria a UDA na ODM makomithĩtie mĩario ya Gachagua ya mbara cia ithurano ona athuri a kĩama kĩama kuma Eldoret hamwe na mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngunjiri nĩ makomithĩtie mĩario ya Gachagua. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave and northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow, as governments, we will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us. The reason why we are even in this broad-based government is because we want the country to be stable. We want a stable country. So any leader should never pronounce matters of violence. But Rigathi Gachagua is just reminding us that again is planning for violence. I want to tell Rigathi Gachagua there is no space for you and your violence. Lakini wakileta maneno kutukumbusha ile maneno ambaye ilipita 2007 tunasikia mbaya sana. Kama unataka uongozi, Rigathi Gachagua, Geoffrey, omba uongozi na njia ya maana. I urge the leaders in this Kenya, please ongeeni mambo ya kuunganisha, msiongee mambo ambayo ni ya kutenganisha. Riboti ĩyo nĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha ene kandarathi othe nĩguo macoke mawĩra-inĩ mao ma gwaka barabara ciothe iria ciarũgamĩte, arĩ hamwe na barabara cia gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, rĩrĩ gũkoretwo na inegene rĩa aikari a Gatũndũ a kũndũ gũtiganĩte kĩrĩma-inĩ makiuga ene kandarathi nĩ marĩkĩtie kweheria matinga mao mothe kũrĩa marakaga. Ihinda-inĩ rĩu ambunge athiriti a thirikari nĩ mateteire mũbango wa kũhũra ikundi njeki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio mbũkĩrĩra, ũkiuga nĩ wĩitangi wa mbeca kũrĩ mũingĩ. Twamũkĩra riboti ĩyo. O rita rĩngĩ thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩrĩhĩte ene kandarathi othe mbeca ciao nĩguo marĩkie tabarĩra ngũrani iria cikoretwo cirũgamĩte, arĩ hamwe na barabara cia Mau Mau gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ Gatũndũ ya mũhuro. Tumepata pesa na tutakamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Ndio umesikia Kagombe akisema contractor mmoja amekuja jana, mwingine anakuja next week. Tumelipa all the contractors. Walikuwa tu wameomba mvua ipungue kidogo kwa. Onake minista wa uruti wa wira wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩaria arĩ Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ atĩ thirikari ndĩrabucia harĩ kũrĩkia tabarĩra ciothe iria cirũgamĩte. Wa Jamhuri ya Kenya kupitia serikali yake na cabinet yake is extremely committed to ensure all the projects which are in this constituency are fast tracked. Zile ambazo zimekwama zimekwamuliwa. Akĩaria hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra ikundi makĩria ma 80 njeki Gatũndũ ya mũhuro, Kindiki athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra ya kwarahũra ikundi citiganĩte cia matũũra-inĩ kĩwonjoria, akiuga atĩ rĩu ona nĩ ĩkũrutwo icigo-inĩ cia ũmbunge na ĩtwarwo wandi-inĩ ciothe cia bũrũri nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩgĩte na umithio. Katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya biashara 70, biashara ngapi zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Abunge arĩa maranyita thirikari mbaru magĩitĩka gũtetera mũbango ũyũ makĩregana na mĩario ya kũũtũngia mbũkĩrĩra ya kuga atĩ nĩ wĩitangi, ĩndĩ makiuga atĩ nĩ hĩndĩ thirikari ĩrahingia kĩĩranĩro kĩrĩa yerĩire Akenya gĩa kwarahũra ikĩro ciao cia mĩtũrĩre matũũra-inĩ kũgerera mũtaratara wa bottom up. Tũrĩ tuona thirikari ĩngĩ yũkĩte gwĩciria ũhoro wa mũndũ ĩkauga ngurubu ĩno nĩ tũkũmahe mbeca, nĩ mũrĩ muona? Tũrĩ tuona? Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere. Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa sababu haya mambo ambayo wamekuwa wakifanya katika jimbo hili la Kiambu yamefaidi watu wengine, wengi wamefurahi sana. Mana maundu maria twamereire koguo hatiri kindu kiratuma tutige guthie na mbere na ko tutiroka tungirerwo ni mbeca turaria na kuu nja, no riu ihinda riri ni tugite tuguka kuri andu aitu. Ni kuonania bottom up ino ti ati ni hindi irokire, it was there hindi tuigaga kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ikundi iria cihũrĩtwo njeki cikĩgathĩrĩria mũbango ũyũ. Kũgĩkwo campaign gwatuĩkaga ĩno nĩ thirikari nĩ ya mama mboga na ya boda boda, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraigua nĩ manjĩtie gũtwĩciria nĩ twanjĩtie gũkena na tũkaiga moke mũno. Rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũcokereria kwa waki wa mabarabara gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũingĩ ũrĩ na wetereri mũnene amu kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtikoretwo gĩgĩkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mainjinia bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũrĩha mathirĩ mayo kũrĩ injinia arĩa ĩhete mawĩra, amu gũcererithia marĩhi maya nĩ gũtigĩte namba nene yao ĩtarĩ mawĩra. Magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũhĩka kũrĩha makontrakta arĩa marĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte cia thirikari. Oho nĩ morĩtie matikahingagĩrĩrio nja rĩrĩa kambuni cia mabũrũri ma na nja ciraheo wĩra, amu njĩra ĩyo nĩ ĩgũtũma makorwo magĩthoma maũndũ maingĩ ma ũtaaramu wa injinia. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Wagagu wĩgiĩ gũcererithio kwa marĩhi kũrĩ ene kandarathi arĩa marakinyania tabarĩra cia thirikari nĩ wambĩrĩirie kũhiũhĩria itugĩ arĩa makoragwo marorete igũrũ honge cia waki, ũrĩmi, maĩ gatagatĩ ka ingĩ ikĩro-inĩ cia mainjinia. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa mainjinia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ngwatanĩro ya mainjinia bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na amemba 13,000 yugĩte mainjinia makĩria ma 6,500 matikoretwo marĩ wĩra kũrũmĩrĩra mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo kũrĩ arĩa mamandĩkĩte. We do know that there are so many other projects in water sector, energy sector that are stalling, and our colleagues are out of work because of pending bills. And so it's another thing we have raised and we continue to raise. Magĩthing'ĩrĩria bata wao gũkuruhanagio waki-inĩ wa tabarĩra nene iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere nĩ ene kandarathi kuma mũrĩmo, mainjinia aya marauga o gũtigagwo nja tabarĩra-inĩ ici nĩ kũracũngĩrĩria bũrũri hathara rĩrĩa ene kandarathi acio megũka na mainjinia ao na magacoka nao matagaĩire aruna ao gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. And we saw the head of state sign several agreements in China a couple of weeks ago. We want to see engineers involved in implementation of these infrastructure projects. It beats logic to have SGR done from Mombasa to Naivasha by Chinese, and we have no technology and knowledge transfer so that from Naivasha to Malaba it is also done by the Chinese. Ona ningĩ nĩtũrageria kuona kana no to create opportunities kuma na nja. Engineers aitũ no mahote kũruta mawĩra na nja, kũrutĩra makambuni ma engineering mawĩra, makambuni macio me na nja wa bũrũri o marĩ o gũkũ Kenya. Na ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie atĩ ũtonga wa bũrũri ndũrĩ ũracokereria, nĩ morĩtie thirikari kũigithia waki-inĩ wa iganda na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũthondeki wa indo nĩguo gũtura mĩeke ĩtarathira ya mawĩra. Twĩna MOU na na Council of Governors tugeria kuona kana no to improve framework iria ciĩ kaunti-inĩ nĩgetha tugerie gũ create more opportunities. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake rĩu maraiga mbeca cia mahũthĩro iria igayagĩrwo thingira wa iregi wabici ya mũnini wake oro hamwe na honge cia ũgitĩri nĩcio thikũ ici thirikari ĩratahia gũthiĩ kũgaĩra mũingĩ matũũra-inĩ na gũciungumia. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga Murang'a, atongoria aya rĩu maraiga kwĩna mũbango wa thirikari wa gũkaiya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ agwĩkinyĩte igongona rĩu na atũharĩrie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Joy Christ the Church mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩerũ kĩa DCP Rigathi Gachagua hamwe na mbũtũ ya atongoria arĩa mamumaga thutha ya mbire hema kiumia. Rĩu Rigathi na atongoria aya makĩarũka thirikari na makĩria President William Ruto na mũtongoria wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei arĩa marauga maratongoria kũhũthĩra bajeti ya honge itiganĩte cia thirikari ũru, akiuga mbeca iria cibangĩirwo kungumio nĩ maabitha anene thirikari-inĩ cirahithanio bajeti-inĩ ya honge ici. Tondũ mũndũ ũcio ena mbeca ikoragwo na container ya fiti 40 irehagwo mbeca na kĩmwe ĩtagwo forklift. Head of public service kazi yao ni micromanaging everybody including ministries and corporations. Sasa ametoa orodha kwamba hakuna wizara itafanya hata procurement bila kumujulisha. Gachagua augĩte mũhiano mwega nĩ wĩici wa mũgũnda wa mũtitũ wa Ngong'u barabara-inĩ nene ya Ngong'u kũrĩa kũrakwo mũkawa wa riri mũtitũ-inĩ ũcio mũingĩ ũtoĩ, akiuga ũrakwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, Rigathi akiuga mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩyumĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kĩngĩiywo nĩ ĩrahũthĩrwo ũru nĩ atongoria thirikari-inĩ kũgeria kuonania ta arendekithia gũgakorwo na ngahĩha. Mr. President, why people are concerned that this election may not be free and fair is that yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josephat Nanok, who is your deputy chief of staff. Pesa yote Ruto ameficha kwa security agencies, ndio hii amepatia Yesa na huyu women rep wetu na yule mwingine alikuwa hapo mbele, yule nominated, ndio wanazunguka naye hapa, wanapea watu shilingi 500. Na huyu rais anatukosea heshima sana kama watu ya mlima. Kwake watu nawekwa ndege naenda Australia, wanapelekwa Germany, wanapelekwa United States kutafuta kazi. Jeshi amewajaza, polisi amewajaza, lakini watoto ya mlima Kenya anapatia wabunge pesa, awapatie 500 wakakunywa pombe. Tunayo habari kwamba wanaenda, watu wake wanaenda katika vyuo vikuu wakiandikisha wanafunzi, wanachukua majina ya wanafunzi na nambari zao za vitambulisho. Hizi empowerment mnasikia kuna wananchi wanaambiwa waandike majina yao hapo na nambari za vitambulisho. Tunaelewana? Na tunashuku kwamba wanataka wale ambao wameandika majina yao na nambari zao za vitambulisho, wanataka wahamishe kura zao huku kwetu, kwa sababu Ruto anajua hana kura huku. Na haha atongoria acio magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩao kĩa DCP makĩũria Rigathĩ gũgatigĩrĩra nĩ gĩgakorwo na waragania. Hakuna wakati itakapokuisha. Nĩndamũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Ninamwombea siku ya leo. Ũtugi ũrĩa umaga na kũrĩ we Baba. Gachagua hamwe na atongoria aya mamumaga thutha mathiĩte na mbere na kũnyanya ũitangi wa mbeca cia bũrũri oho makĩhũrĩra ndebe kĩama kĩerũ kĩa DCP. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Chege Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho wa Cira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ wathĩte na mbere na gũkũmithia ngombo iria ikoretwo ikĩoywo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga imwe ciacio iroywo thutha wa thirikari gũcuria indo cia bũrũri na nĩ mũgarũ, amu ti ũndũ ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge na cia kũrikia bũrũri-inĩ irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Ndindi erĩte President William Ruto atige gũthiĩ na mbere na ngombo ici amu cia gũikia bũrũri ũgwati-inĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkomba mbeca iria mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro arauga nĩ mũgarũ amu citirarũmĩrĩra watho. Ngombo nĩ nyingĩ no nĩ tũrambia tũũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri. Bũrũri wa Kenya tũrorete hau tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando. Na mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno, ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ, ũgachunguza. Ndindi arauga bũrũri wathiĩ na mbere na ngombo ici iria arauga thirikari ĩracuria ũtonga wa bũrũri nĩguo ĩheo ngombo ciragemererio na marĩtwa na bũrũri waya gwĩkora irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ ũtakahota kwĩruta na ihenya mĩaka yũkĩte. Ta rĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mathabu-inĩ mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ, na rĩu tũrahũthĩra mbeca iria tũngĩkaruta mĩaka 7 ũmũthĩ. Ĩyo tiyo prudent financial management. No atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi na seneta wa gũthukio Veronica Maina nĩ mateteire thirikari makiuga no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ. Rĩrĩa thirikari ĩ stable, rĩrĩa thirikari ĩrũgamĩte, mũndũ wothe kuma ũrĩa mũrĩmi nginya ũrĩa wĩna biacara na ũrĩa mwandĩke nĩ akũhota kũruta wĩra wake eiguĩte. Ngĩrwo Murang'a County in 1978 nĩyo yakombithĩtie thirikari ya Kenya mbeca. Nĩ mũĩ history ĩyo? Tũkũhoya tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, county ĩno ya Murang'a ĩ-positionwo back into its place of prosperity. Mekwaragia mwena wa Wĩthaga hĩndĩ ya igongona rĩa harambee ya kũngania mbeca cia kũrĩkia nyũmba ya ihoero rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gĩcere na mũrunawe wa Diocese ya Nairobi Josephat Kabirũ. Nĩ nyũmba ĩno yarĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa rũgongo rũrũ, this region and even beyond, ya gũteithia kambuni nyingĩ na gũteithia Atungatĩri aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor na riboti ĩyo nĩ tũkomba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria na tũrĩ na riboti ya mwanya ya arĩmi a kahũa magĩtetia mendekithia ma mĩrĩhĩre ya kahũa. Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Amigard, Amigard, Amigard. Mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ithuĩ nĩ twarĩ na gĩtĩo kũrĩ anene aitũ na bamĩrĩ itũ, na noguo tũrĩ. No rĩu we ona thoni ndũrĩ, na we ũkauga. He variety ĩrĩa njega na ĩtagwo purple. Ĩrutaga kĩro kĩa purple. Nĩwona kĩro gĩkĩ kĩna ka purple. Na rĩu ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ best. Nawe wanjĩrĩte atĩa? Ũrenda tũkahikania. Karĩ thutha wa mĩaka ĩigana? Nĩ wega niĩ thaa ici ndĩ student. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ arĩmi a kahũa kuma thathati-inĩ 14 cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mũbango wayo wa kũingĩrĩra thũgũrĩ wa kahũa, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ waya kũhotomia ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene. Marakara mao maumanĩte na itua rĩa minista wa thathati Wycliffe Oparanya ya kwenda kahũa karĩhagwo kũrĩ mũrĩmi na njĩra ya thimũ, ũndũ ũrĩa arĩmi maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũraga thathati cia kahũa iria ikoretwo inyitĩrĩire mũrĩmi kuma mwaka wa 1963. Boni wa Thuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itua rĩa thirikari rĩa ica ikuhĩ rĩa kũingĩrĩra thũgũrĩ ya kahũa nĩ ũndũ ũrĩa ũroneka kũrakaria arĩmi a kahũa na njĩra nene, magĩkua atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũhotomia ũrĩmi ũyũ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Arĩmi maugĩte atĩ kuona atĩ minista wa Thaitũ Wycliffe Oparanya nĩokĩte na rĩendekithia rĩa kũrĩhaga arĩmi na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra njĩra ya thimũ, arĩmi makiuga atĩ ũyũ nĩ ũgwati kuona atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũraga thothaitĩ. Nĩndĩroria thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩndĩroria atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩkĩ kĩratũma kũgĩe na mũbango wa gũtuĩka mũndũ arĩhagwo batĩrĩ atĩ kabwa kendio nĩ ta matunda, atĩ kabwa kendio niĩ ngatũmĩrwo tũbeca twakwa. Mbeca ici itikandeithia tene tene tondũ ndatũmĩrwo tũbeca twakwa, nĩndatũmĩrwo, reke tuge ndatũmĩrwo 1000 kana 2000 ngũka ndĩciĩrĩe. Tũrĩa tũngĩ ngĩtũmĩrwo rĩ, ona iria ingĩ nĩndarĩire tene, koguo mbeca icio nĩ kuonania itingĩndeithia. Ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ interest ĩrĩkũ ĩbo ya gũtuĩka tũcenjerie mũbango ũrĩa warĩ wa tene ũrĩa watũteithagia, na ithuĩ tũtiugĩte tũcenjerio. Thĩinĩ wa management ya kabũa no twende o ũguo tũrakũria kabũa na tukaiguanĩra na kamĩtĩ itũ na arĩmi meitũ tukaria kĩndũ kĩmwe, no twende tũthiĩ oro ũguo na mbere tondũ nĩ tũraiguithania bate thirikari. Na kuona atĩ thothaitĩ ya kahũa ya mbere yanjĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 1908, arĩmi maugĩte atĩ muoroto warĩ gũteithanagia na arĩmi wendia-inĩ wa kahũa, na gũkinyĩria rĩu kahũa karĩa kendagio gũkũ bũrũri-inĩ gakoretwo ngonia mirioni 1 ka mũigana wa kiro mirioni 500 na kaiya gũikũrũka wona kahutithio. Kwarĩ mwaka wa 1998 rĩrĩa kabwa gitũ twatuĩte kabwa karĩ kaingĩ mũno hĩndĩ ĩyo tũkĩrwo kabwa gitũ the late President Moi kabwa gitũ twerirwo nĩ kagũre na meri na tũtianona ndururu ona ĩmwe, na kuma from that time kabwa gitũ nĩ gokire gakĩthi kathirĩte biũ ona thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ hĩndĩ karambire kũramũka the late Mr. Mwai Kibaki, the late President Kibaki, na tũtingĩenda gacoke karĩ na nĩ hĩndĩ tũroka gwĩka tũgakorwo twĩna mwĩhoko mũnene mũno rĩu marenda gũtũcokia hĩndĩ ĩyo twarĩ hĩndĩ ĩyo. Arĩmi maugĩte atĩ thothaitĩ ici ikoretwo irĩ cia ũteithio mũnene kũrĩ o, na wona marĩhi maya manjĩrĩria kũrĩhwo ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ gũgũkorwo na kĩriga kĩnene, kuona atĩ mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na njĩra ya thimũ ĩkoretwo ĩkĩhotoma. Marekĩrĩrwo na thimũ mbeca ciao cia thimũ cia ũkũrũ, ti aingĩ maraciĩkinyĩra tondũ ona matiũĩ kũthoma, marabenio makĩreterwo. Nĩ ithuĩ twambĩrĩria kũbeo na thimũ tũkambĩrĩria kũcunagwo nĩ anake meitũ arĩa maratũnengera onao magatũcuna. Tũtĩna imani na ndeto icio cia gũtuĩkaga tũkabaga tũcunjĩ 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 tũcunjĩ, nĩ tũbeo mbeca kũringana na ũrĩa twarutirie kuma tene kuma kabwa goka twabagũrite o rĩmwe o mweri wa 3. Na kuona atĩ ciringi birioni 1 nĩ ndute kĩgĩna-inĩ gĩa Sherifandi ya kahũa bajeti-inĩ yũkĩte, oro hamwe na mbeca cia bataraitha arĩmi magĩkũa nja mahithe thũgũrĩ-inĩ ĩno ya kahũa. Tũmenyete kũrĩbwo twambĩrĩria harĩ crop tũgoka peak season tũkarĩbwo once per year, nĩcio mbeca iria ingĩteithia mũrĩmi wa kahũa. Ĩni method mbicani thaa tiĩtĩngĩte mũrĩmi wa kahũa, so ithuĩ nĩtwa oppose strongly. Ĩyo ti method njega, ĩyo nĩ method ya gũcokia ũrĩmi wa kahũa na thutha. Maugĩte atĩ kuona atĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ akoretwo agĩcera kaunti-inĩ iria ikoragio kahũa, he bata oke na nja ĩgĩmainie na thũgũrĩ ĩno. Koguo ithuĩ no twende o ũrĩa sector ya kabwa ĩtũrĩte ĩtũraga ikarĩte, no twende tũikare oro ũguo, na ithuĩ nĩ twĩhokete arĩa tũthuraga na nĩ tũmebokeire kabwa itũ na nĩ matũrĩbaga wega mũno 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 tondũ tũrĩbagwo Tũrĩbagwo wega rita rĩmwe, mũndũ akabota ona kwĩgũrĩra, akabota kwĩgũrĩra mũgũnda, akabota ona kũrĩithia mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaria Magĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ o rĩngĩ onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki ũngĩ gũtuthũka kĩroko gĩa gũkĩa mũthenya wa Kiumia na gũcina gĩcunjĩ kĩnene gĩa thoko ĩyo kĩrĩa kĩendagĩrio iratũ barabara-inĩ ya Lamu mwena wa Pumwani Majengo. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka, kũrerĩkana gũtirĩ mũndũ ũgurarire. No na gũkĩrĩ oro ũguo, onjoria acio nĩ mahoete thirikari mateithĩrĩrie kũhĩtana na thĩna ũyũ wa mwaki gũtuthũka mahinda kwa mahinda na kũhotomia rĩera rĩa wonjoria oro hamwe na mĩeke ya mawĩra thoko-inĩ ĩyo. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrie riboti ĩno. Thaa 9 cia kĩroko gĩa gũkĩa mũthenya wa Kiumia nĩguo mwaki ũtuthũkire nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia iratũ thoko-inĩ ya Gĩkomba. Nĩ mwaki ũrerĩkana ũgũtambaga na njĩra ya naihenya na gũcũngĩrĩria ngoroba 2 cia nduka na thitoo cia kũiga iratũ ihie na gũtuĩka mũhu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte makũmi ma onjoria magĩtara hathara amu gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia nĩ ũndũ wa morũrũ ma mwaki ũyũ. Ũmũthĩ tũkĩririe ũtukũ thaa 8 atĩ nĩ kũrahĩa Gĩkomba, na rĩrĩa tũkire twakora gũtirĩ kĩndũ tũngĩoerera onakĩ, indo citũ ciothe nĩ hĩu, iratũ citũ nĩ hĩu, mathitoo maitũ nĩ mahĩu, nona gũtirĩ ũndũ tũteithĩkaga ona twahĩrwo. Ta rĩu ũguo kwahĩa nĩ kũrabatara gwakwo, tũtirĩ mbia cia gwaka, tũtirĩ gwa gũthiĩ wĩra, na twĩna ciana cirarĩa, cirarĩhĩrwo nyũmba, cirathoma, kwoguo niĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Tumechomekewa na mabales mpya, zingine ni stock za kuuza Monday, na tuko na hasara kubwa hapa. Hii eneo hapa hivi kulikuwa na ma stores, 2 floors of stores, na weekend tuna stock viatu mingi. Kwa hivyo tulikuwa a lot of shoes ilikuwa hapa, more than on an estimate more than 5 million of shoes zilichomekea hapa. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyekana, no onjoria nĩ mamũrĩkĩte rũhonge rwa kũũria mwaki rwa kaunti ya Nairobi makiuga ona thengia ya ngari ya kũũria mwaki gwĩkinyia ndiuma na ũguni mũnene amu ndiuma na maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaki ũthiĩ na mbere gũtamba nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 3 cia kĩroko. Tunahitaji tangi la maji kubwa, maana kama tungekuwa na tangi la maji vijana wetu walikuwa karibu, tungeweza kuchota hiyo maji na ndoo tuzime hiyo moto, lakini hatuna maji mahali hapa. Watu wa county, ngari zenu za kuzima moto tafadhali. Yes, you came, but hiyo ngari ilikuwa na half water, haikuwa na maji. Mkazima hii moto ikakataa, hata ndio naona hata mpaka saa hii inawaka. Na kuona thĩna ũyũ wa mĩaki gũtuthũka thoko-inĩ ya Gĩkomba ũkoretwo ũkĩyumĩria mahinda kwa mahinda, rĩu onjoria aya nĩ marahoya thirikari mateithĩrĩrie kũhĩtana na thĩna ũyũ amu ũkoretwo ũgĩcokia onjoria aingĩ na thutha na oho ũkahotomia rĩera rĩa wonjoria thoko-inĩ ĩyo. Angĩ nĩ tũkũrĩire gũkũ tũtirĩ mbia tondũ ciothe ihĩagĩra gũkũ. Rĩu tũrahoya tu onokorwo nĩ mũnene witũ Sakaja amenye ũrĩa gwĩka na ithuĩ, atũteithie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Okorwo nĩ thoko ĩno matwakĩre na matwethere andũ arĩa marĩroraga kũrĩa mwaki ũcio umaga, nĩ tondũ tũtirĩ na hinya ithuĩ na nĩ tũkinyĩte mũico, tũtirĩ na hinya andũ a Gĩkomba. Kwaca kwa iratũ nĩ tũthirĩte biũ. Riboti ĩngĩ ya mwaki gũtuthũka thoko-inĩ ĩyo yeyumĩririe tarĩki 1 mweri mũhĩtũku wa kana, kũrĩa mwaki wacinire thoko ya kwa Mbao na gũcũngĩrĩria mũnini wa President Kithure Kindiki athe borithi o hamwe na honge ingĩ cia ũthuthuria itabanie ũthuthuria mũhinyu nĩguo kũmenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩaki ĩno, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ matirĩ marekererio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Baba Mũtheru Leo wa 14 nĩ atĩtĩrithirie bata wa kũhotomia kwa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, mũtuthũko wa arĩa njokera riboti ĩyo. Baba Mũtheru wa Leo wa 14 nĩ atĩtĩrithirie bata wa kũhotomia kwa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, mũthutũkanio wa arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ oro hamwe na gũkinyanĩria bata wa kũhĩmbĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Uge ũyũ arĩ kĩonereria kĩa mũthingi wa ũtongoria wake. Eheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa gũkindĩrwo gwake gwa kwambĩrĩria ũtungata ta Baba Mũtheru thikũ 10 thutha wa gũthurwo ta Baba Mũtheru. Igongona rĩa ũmũthĩ Nĩ rĩgũkinyĩtio nĩ makĩria ma etĩkia hamwe na atongoria a mabũrũri matiganĩte. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ arũmanĩrĩire na riboti ĩno na atũharĩria. Kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa St Peters Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican, Baba Mũtheru Leo wa 14 nĩkuo atongoririe igongona rĩake rĩa mbere kũrĩ mũingĩ thutha wa gũthurwo ta Baba Mũtheru wa 267. Igongona-inĩ rĩrĩ ahumbirwo na mathaga ma ũthĩnjĩri. Ithaga rĩa mbere arĩ nĩ mũcibi wa mwanya ũĩkaine ta pallium, na ũrĩa aigĩrĩirwo ciande-inĩ ciake ũtumĩtwo na guoya wa ng'ondu, arĩ kĩonereria nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu cia Kristo. Thutha ũcio agathĩkwo mbete ya mwanya kĩara-inĩ gĩake kĩa mbete guoko-inĩ kwa ũrĩo, arĩ nĩ kĩonereria gĩa kwambĩrĩria kwa ũtungata wake, na mbete ĩno arĩ noyo ĩkaunangwo matukũ make mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa makinya mũthia. This ring has roots in the New Testament. Ndũmĩrĩri yake ya mbere ĩgĩtema gacĩra ka mwerekera ũrĩa ũtungata wake ta Baba Mũtheru ũkũrũmĩrĩra, kũrĩa atĩtĩrithĩtie bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kwaga gũthutũkanio kwa arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Maya mothe akĩonekana arĩ nĩ iratũ cia mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis araharũka na gũtwarithia nacio na mbere rũgendo rwa ũrĩithi. Contrary, he is called to serve the faith of his brothers and sisters and to walk alongside them, for all of us are living stones, called through our baptism to build God's house in fraternal communion. Oho no atĩtĩrithĩtie bata wa muku na rũmena kũhotomio thĩinĩ wa thĩ, akĩenda andũ kũhĩmbanĩria hatarĩ mũthutũkanio wa kĩndini orona kana mĩthingi oro yothe. Humility and joy. Look to Christ. Come closer to him. Welcome his word and that enlightens and consoles. Listen to his offer of love and become his one family. In the one Christ, we are one. Nĩ igongona rĩkũgucĩrĩirie makiri na makiri ma etĩkia kuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ, atongoria a mabũrũri matiganĩte onao magĩkinyia, hamwe nao arĩ nĩ mũnini wa president bũrũri-inĩ wa America JD Vance, president wa bũrũri wa Ukraine Volodymyr Zelensky gatagatĩ-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Mathare Kĩgumo Murang'a ĩrĩa ĩkoretwo ĩremetwo nĩ kũruta mwĩrĩ wa mwendwa wao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU gwa kahinda gakinya o mweri ũmwe rĩu kumana na mũrigo wa thirĩ wa ciringi mirioni 1.7 rĩu nĩ kũhota kũhurũkia mwendwa wao thutha wa kandi ya ũrigiti wa SHA kũmarĩhĩra ciringi 300,000. Nake mũnini wa president Kithure Kindiki aramarĩhĩra mbeca iria iratigarĩte ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ gwa Peter Mwangi mwena wa Mathare-inĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwangi gwa kahinda ka mĩeri 3 ndakoretwo na thayũ wa ngoro hamwe na meciria thutha wa gũkorwo aremetwo nĩ kũhurũkia mwendwa wake nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha bili ya thibitarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 1.7. So I decided rĩrĩa gwature kwaria. Mwangi augĩte mũtumia wake akoretwo arĩ mũrwaru gwa kahinda ka mĩeri 2, thĩna ũrĩa wambirie thutha wake gũthĩnjwo akĩheo mwana. Kũrigitwo nginya harĩa mamũhereire rũtha, na mamũhe rũtha matiamũheire rũtha tarĩ kũhona, nĩ ta kũremwo nĩwe. Kuma hau rĩu nĩ tuoire rũgendo rwa gũthiĩ Kenyatta Referral Nairobi, na kũu nĩkuo ararigitĩirwo kahinda ka mĩeri Ĩrorete 3. Mwangi augĩte nĩ aratete mwĩhoko thutha wa kũgeria njĩra ciothe cia kũrĩha bill na gũkarema, na haha nĩo Sabina Chege arakaire mũnini wa President Kithure Kindiki rĩrĩa aracerete gũkũ Kĩgumo ateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno kũrĩha thirĩ ũrĩa ũratigarĩte thutha wa kandi ya SHA kũrĩha ciringi 300,000. Sasa wewe Sabina, sababu naelekea Meru asubuhi na mapema kesho, uende pale takupatia 1.2 million. President nĩ agĩteithia bamĩrĩ ĩno na koguo mũthĩ gũkĩte kũrehe mbeca ciake ciringi mirioni 1.2 1.2 million iria arateithagĩrĩria bamĩrĩ ĩno gũkorwo magĩtwara kũrĩa kĩguũ nĩguo mahote kũhurukia mũtumia ũcio. Njuge tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki mũno thibitarĩ citũ tondũ mũtumia ũyũ nĩ operation yekirwo agĩcoka thutha wa mĩeri ĩigana ũna aragĩa na clots. Na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũkahoya wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na kandi ya ũrigiti ya SHA. Ũyũ nĩ mũciĩ ũmwe ũronania atĩ SHA nĩ iteithagia. Mũthuri nĩ atũtarĩria wega arĩhaga SHA 550 o mweri no nĩ rahotete kũmũrĩra makĩria ma 300,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare-inĩ Kĩgumo mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riboti ya Wachira nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ no tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Gĩcokereria kwaya ya arume ya St Peters na Paul Kiambu kũhotana macindano ma nyĩmbo cia mwaka ũyũ. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pragia kamomo gakwa nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Matu Town. Mwaragia nere. Twafika. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000. Balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. There was something in the air that night. The stars were bright, and I know they were shining there for you and me. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ndundu ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kuma parish-inĩ itiganĩte nĩ marikĩte thĩinĩ wa macindano ma o mwaka marĩa macũngagĩrĩria kwaya cia arũme na muoroto oro ũmwe. Macindano-inĩ maya marĩa mahũrirwo cabi kanitha-inĩ wa Kasfat Kiambu macũngĩrĩrie kwaya 8 iria ing'ethanĩire ũũ wega. Kwaya ya arũme ya St Peters and Paul Parish ya Kiambu ĩkĩiyũkia ũhotani, parish ya Gaciĩ ĩkĩrũmĩrĩra, nayo parish ya Holy Father Mugumo ĩkĩgwatĩra namba 3, nayo Iriara namba 4. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe tũharĩrĩrie riboti ĩno. Thutha wa gũkorwo magĩka meharĩrĩria ma kũrika macindano-inĩ ma nyĩmbo, magana ma athuri a kanitha wa Gatoreki CMA magomanĩte kanitha-inĩ wa St Thomas Aquinas Riara Kiambu macindano-inĩ marĩa magucĩrĩirie kwaya itanyihĩire 8 o parish ĩrĩ na muoroto wa kũhota. No tuona hena parish tũtegũtinda tũgĩcigweta marĩtwa itanahota gũka, na kĩrĩa kĩragiria mũno hena changamoto igĩrĩ. Andũ mangĩremwo nĩ gwĩcokanĩrĩria ũndũ mangĩhota gwetha mwarimũ kũmathomithia rwĩmbo rũu matingĩmenya, to ti rwĩmbo rwa kuga atĩ nĩ ũkũinwo ũtathomithĩtio. Tondũ nĩ twahota gũcemania na athuri aingĩ mũno a kuma ma parishes nyingĩ, na twageria gũkĩthathaũra rwĩmbo rũu tũrainaga. Rungu rwa ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩyo agendi a mwĩhoko, ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumire kũrĩ mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis, athuri aya maitĩkĩte jukwaa-inĩ marĩ na ũcamba mũnene, ethĩ na akũrũ, o mũndũ anyitĩtie mũrũri wake. Thutha wa nditimũrano cia ihinda, mũhotani akoneka kanitha wa St Peter na Paul Parish ya Kiambu makĩiyũkia ũhotani marũmĩrĩirwo nĩ arũme a parish ya Gaciĩ. Rĩrĩ nayo parish njerũ ya Holy Family Mũgumo ĩgwatĩire namba 3 na parish ya Riara ĩkĩgwatĩra namba 4. Macindano maya marehirwo na muoroto wa gũcokanĩrĩria arũme harĩ kũhunjia injiri, gũtuĩka itugĩ njega cia famĩlĩ, kanitha ona gwata bũrũri. Ũini wa ũmũthĩ nĩ wagĩra mũno, especially gũkũ ndinarĩ ya Kiambu. Gũkũ nĩ woneka ũini wĩ igũrũ kũringana na ũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ. Na tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno especially ma hakiri harĩ athuri, my prayer is rekei tũnyitane athuri. This is a wonderful call. Tũnyitane, ngĩmwĩta ndĩmwĩre ũkai tũkorwo tũrĩ hamwe, tũherie tugerie guthondeka maundu maitu through the impression ati muthuri no ta uria ungi. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa macindano maya gĩkĩro-inĩ gĩa zones rĩkahanĩkĩra dinarĩ-inĩ ya Kuyu mweri wa 8 mbere ya mainĩkĩrĩirie gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese. Kararehe message ya good governance na nĩ kararehe he part ya rwĩmbo rũu tũraria ũhoro wa even kulinda mazingira yetu, looking at the environment, which is also good, godly and biblical. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ riboti njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩire na kanitha wa Catholic nĩ rũrugũrĩtie kambĩini ya gwakĩra itanda njerũ njera-inĩ cia arũme irehetwo rĩtwa rĩa Man for Man Adapt a Triple Decker. Nĩ ikinya mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako augĩte rĩrekĩrĩra kĩhoto kĩa o mũndũ na ohwo othe kweheria gĩtango kĩa mũtindĩkano makĩria ya ohwo. Na torĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, tabarĩra ĩno ĩrongoreirie arũme othe guothe bũrũri-inĩ kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria ohwo arũme. Njera-inĩ ya arũme ya Nairobi West, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo anyitĩtwo ũgeni nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako igongona-inĩ rĩa ũrugũria wa tabarĩra ya mwanya ya kũgacĩrithia mĩikarĩre njera-inĩ cia arũme na njĩra ya kũmahe itanda. One component of ensuring that they live in dignity is provision of beds, provision of hygienic conditions, areas of habitation. And because the total population of our inmates, those serving custodial sentences, is in excess of 60,000, we took the view that it is important we provide beds for them. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩhetwo rĩtwa He for He Adopt a Triple Decker ĩrugũrĩtio ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa athuri kanitha-inĩ wa Catholic nĩkĩo CMA na ĩrongoreirie ũngania wa ũteithio kuma kũrĩ arũme guothe bũrũri-inĩ. It is a moment to reflect deeply and to accept that we can do something as Kenyans as well. This initiative can be accomplished by most of us Kenyans who are able and have goodwill. We want to ask that it is something that can reflect not only in their minds but also in their hearts, because it's within our hearts that we want to build our nation. We are saying he for he because we want all men of goodwill, regardless of where you come from, come and join hands. We require 20,000 triple deckers to ensure that all our prison facilities have beds so that we can focus and concentrate even as government is providing all the other things. Njera gukorwo na oho aingĩ makĩria ma ũrĩa kũbatiĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe gĩtango kĩa mũtindĩkano na ta gũkũ Nairobi West thĩna ũyũ wakĩrĩirio nĩ gũkorwo nĩkuo ohwo kuma guothe bũrũri-inĩ arĩa maroka kũrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta maigagwo. We have brought 105 beds and they have filled one ward and another ward, and we are very thankful because now today the inmates will not be congested in that ward. We hope to roll out simultaneously across the country, and that is where we are calling all men of goodwill, come and help us, come and support us, provide us with the materials. There are sufficient number of men. 95% of all those incarcerated are men. We have enough manpower for us to fabricate the beds. Tabarĩra ĩno ya He for He hamwe na gwĩkĩra itanda njera-inĩ cia arũme bũrũri-inĩ no ĩtanyĩtwo gũteithia kũrehe kĩhonia harĩ thĩna wa mũtindĩkano ũrĩa ũkoretwo kuo njera-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma njera ya Nairobi West kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ World Bank harĩ mũbango wa kwagĩrithia barabara cia matũũra-inĩ ta gwĩkĩra rami na kabro hamwe na ũheani wa title deed kũrĩ icagi itiganĩte, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 900. Moses Ngige nĩwe wĩna riboti ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Umoja Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, munini wa president wa bengi ya thĩ Dennis McLaughlin nĩagathĩrĩirie mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kwagĩrithia icagi cia Kiambu ta Kĩang'ombe, Bosnia, Gĩthũrai na Misiri Limuru gatagatĩ-inĩ ga kũndũ kũngĩ, akiuga nĩ mũbango ũgũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a matũũra maya. Really getting stable communities built so that people stay in one place, raise a family in that place, create economic activity for people living that place so the family has a stable unit. So this is really important for us, and we welcome this. It's really within our mission, and it's very impressive how much progress you've made to date. And just listening to people describe it, this is a poster child for everything we're trying to do at the World Bank. Mũbango ũyũ wa gwĩkĩra barabara cia matũũra maya rami hamwe na kabro, Gavana Kimani wa Matangi augĩte no ũgũkuruhania ũheani wa title deeds kũrĩ aikari a icagi cia Matharau, Kĩandutu, Thika, Kanjerũ, Kĩambũri na Shauri Yako Kĩroe. Na mumeona sasa tumesema hizo chache zenye zimetengenezwa, tumekuja na hawa watu wa World Bank kuona, ndio tutafute pesa zingine tena tumalize zenye zimebaki. Hii barabara kubwa tulikuja hapa na mkaona tulisema hata hii tunaweka lami. Sasa mtu ajaribu kucheza tena na umoja atakiona ama namna gani? Huku ndio kutakuwa mahali ya watu kuja kuangalia maendeleo vile inaendelea. Ama ni aje? Makĩria ya ene mĩgũnda 6,000 nĩo mekũgunĩka na ũheani wa title deeds ici, ahũthĩri a barabara nao makĩhũthĩrio mĩthiĩre. Na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa nyamũ ici mwekĩra, nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ iragirĩrĩria kĩrĩa gĩko kũingĩra thĩiniĩ, tondũ rĩngĩingĩra gĩko gĩkĩ rĩ nĩ ciahingana, ningĩ nĩ ciarehe kĩrĩa. Rĩu tũraigua tũkenete mũno tondũ nĩ twakĩirwo nyamũ icio na tũgekĩrwo na mũgekĩra nginya kũrĩa. Rĩu nĩ tũrona tuhana andũ a Nairobi. Tunafurahia sababu hakuna matope. Tukitoka hivi tukikanyaga tunasikia tuko tu sawa by the way. Hizi barabara zinatusaidia. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Namba nene ya arutwo mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Teto Technical, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũkunderu wa irathi thukuru-inĩ ũyũ, arutwo amwe magĩthomera hema-inĩ na rungu rwa mĩtĩ. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia wona irathi 8 iria irakwo nĩ President William Ruto ciarĩka. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhetũku, namba ya arutwo thĩinĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa Teto Technical ĩkoretwo ĩkĩongerereka kuma arutwo 300 nginyagia arutwo 1,600. Namba ĩno ĩgĩcũngĩrĩria arutwo amwe gũkorwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ hamwe na hema-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa irathi. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa President kwĩranĩra gwakwo kwa irathi 8 thukuru-inĩ ũyũ. Arutwo nĩ makwakĩrwo irathi nĩgetha nginya arĩa maroka magakora kwĩna irathi enough mahote gũthoma. Kũgĩa na infrastructure njega ĩrĩa ĩkũhota kũ-empower arutwo arĩa marathomera gũkũ na magakorwo marĩ arutwo ma gwĩtĩkĩrĩka in the job market. Gwathomera tent-inĩ kwĩna heho, koguo tũngĩreherwo irathi ũguo tũreherwo no tũcokie ngatho. Mwenene wake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Catherine Gĩkonyo augĩte ũkunderu ũyũ ũrehetwo nĩ namba nene ya arutwo ĩrĩa thukuru ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwandĩkithia gũthoma kothi itiganĩte cia moko. Rĩu tũrorete hakuhĩ 1700 na infrastructure ndĩracenjia, koguo ĩgatũbidi twĩ ta arimũ ta administration twanjie gũthomera hama-inĩ, tũgaka irathi cia mesh wire o kũgeria kũfabricate nĩgetha ciana citũ cione gwa gũthomera. Aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kagwa Thĩ kũrĩa thukuru ũyũ ũrĩ makiuga o ũrĩa namba ĩraneneha noguo taũni ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkũra na biacara igatherema. Ũndũ ũcio nĩ ũratũkenia tondũ rĩu ta ithuĩ ti nginya tũrĩ aciari twarĩma iria ritũ, twarĩma matharũ maitũ, twarĩma mboga citũ, nĩ tũkũhota gũ support cukuru ĩno tondũ cukuru ĩno yumĩtwo kũnene. In fact harĩ mũtumia ũraugire atĩ ndĩgũcoka gwĩtwo Kagwa Thĩ, ĩretagwo Starehe. Community has benefited a lot tondũ rĩu arutwo a gũkũ makĩricaidaga gũkũ outside. We have so many hostels, in fact we cannot be able to accommodate arutwo arĩa maroka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ aingĩ mũno. Senator wa Nyĩrĩ wa Homo wa Matinga kiuga atĩ waki wa irathi 8 iria ciheanĩtwo nĩ President William Ruto cikambĩrĩria gwakwo mũthenya wa Jumatatũ hamwe na ndobori ya maĩ ĩrĩa ĩkũnyihia thĩna wa maĩ thukuru-inĩ ũyũ. Gũtuĩkĩte rĩu tũrorete mweri wa July rĩrĩa gũkoragwo kwĩna heho na ciana irathomera tent-inĩ, ngĩmũhoya ahote gũtũteithia na njĩra ĩrĩa angĩhota. Twageria kũrora the budget making process tũkĩona gũtingĩhoteka mbere ya mweri wa 11, agĩcommit na mbeca ciake personal akiuga nĩ agũtũteithia. Nĩkĩo ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie President ngatho tondũ aratũheire mbeca cia gwaka irathi 8, twetĩtie irathi 6, arauga twake 8 tondũ kĩnene kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩcokereria timu ya volleyball ya arume a KDF kũrĩkia kĩmera ĩrĩa ya gatano thutha wa kwanũra Post Bank. Heri Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ team ya Kenya Police nĩ hũrire njeki mwĩhoko wa kũinũkia gĩkombe kĩa rigi ya FKF kĩmera gĩkĩ thutha wa kũhotana FC Talanta na bao 1-0 gũkũ Tusker maragũtha Sofapaka na bao 7-1. Harĩ maumĩrĩra mangĩ, mwĩhoko wa team ya Murang'a Seals wa gũtigĩrĩra rigi nene ya FKF thutha wa kwĩgwatĩra point 1 kũrũmĩrĩra draw ya kwaga gũbungana gĩkombe gĩkĩ. Team ya Gor Mahia harĩ ngucanio ya rigi ĩno ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya airĩtu ya volleyball ya mbirarũ cia KDF nĩ ĩrĩkirie mbĩtĩka cia rigi ya bũrũri ĩrĩ namba 5 thutha wa kũhota timu ya Post Bank na set 3-1 ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. KDF ĩhotire set 2 cia mbere na points 25 na 21 na points 26 na points 24, no Post Bank yacokia set 1 ya points 28 kwa 26 mbere ya KDF ĩcokete kwĩyũkĩrĩria na kwandĩkithia seti ya gatatũ ya ũhotani thutha wa kũgĩa points 15 kwa 7 na iyũkia ũhotani ũrĩa ũmĩhandĩte namba 5 rigi-inĩ ĩno. Ngucanio cia gwetha njorua ya kĩmera gĩkĩ ya team ĩrĩa ĩkuo ĩgathiĩ na mbere ĩgathakwo gĩcigo-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ gĩa Makande. Njorua ya gĩtarũ kĩa Afrika ya mahenya ma mita 100 mwena wa arũme Ferdinand Omanyala wa Iwaira nĩ arahotanire ihinya rĩa mita 150 rĩrĩa rĩrahanyũkirwo Atlanta bũrũri-inĩ wa Amerika. Omanyala ararĩkirie ihenya rĩrĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa sekondi 14.7 kĩbũgũ kũrĩa aratoririe Terence Jones wa Bahamas ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ akĩhũthĩra ihinda rĩa sekondi 14.94 gũkũ Matthew Boiling wa Amerika akĩrĩkĩria namba 3 ihinda-inĩ rĩa sekondi 15.15. Ũhotani ũyũ ũkĩte ciumia 2 tu thutha wa Omanyala kwaga kwandĩkithia ũhotani mahenya-inĩ ma Diamond League ĩndĩ gũkĩrĩka agĩtuĩka wa gatano kiumia gĩkĩ. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtiga moko-inĩ mega ma Simon Kibe thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Niĩ njĩtagwo Wakĩrũ wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Ũmũthĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩraria ũhoro wa mũndũ wohetwo mĩaka kĩrũndo nĩ ũhandi wa bangi. Bangi nĩ mũgarũ na watho gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ namba nene ya andũ matimenyaga ũgwati ũrĩa ũngiumana nayo. Ũyũ nĩ Joseph Irũngũ na ũũ nĩguo aratarĩria ũhoro wa kĩoho gĩake. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Ndung'u wa Wawerũ. Niĩ gũkũ rĩ, gũkũ nĩ Naivasha Maximum njera nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndĩ gũkũ nĩ gũkorwo nyitĩkanĩte na mahĩtia bũrũri-inĩ, mahĩtia ma ũhandi wa bangi. Ndanyitirwo mweri 13 mweri wa 9 2020. Ndanyitwo rĩ, ngĩrehwo rũmande, rũmande ngĩenderea na cira wakwa ha mĩaka 2 na kĩndũ mĩeri ĩrorete 7. Ngĩkinya mũico wa cira wakwa, ngĩkinya judgment, ngĩtuĩrwo mĩaka 20.